ya Inoro TV. Arĩ tarĩki 3 mweri wa 3 ngĩhoka atĩ mweri waku wa 3 wa mwaka wa 2026 kana nĩ ũrakĩambĩrĩirie wega na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na wega. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ biacara, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbara iria irathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Iran oro ũndũ ũmwe na Amerika na mabũrũri mangĩ marĩa mahutĩtio. Na ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ndereti ĩkoretwo na Akenya ya hihi ũrĩa mbara ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhutia mabũrũri makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na makĩria mũno bũrũri wa Kenya. Nĩ magetha matiganĩte wa mbui tũkoragwo tũkĩendia kũrĩa rũraya, maingĩ ma marĩa mahĩtũkagĩra harĩa marabu ma kĩarabu marĩ na mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ gũkorwo ĩkĩhutia magetha macio na gĩkĩro kĩnene kana na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũgũtũma mũrĩmi nake gũkũ bũrũri-inĩ akorwo akĩhatĩrĩrĩka nĩ marĩhi macio kana marĩhi marĩa ekuona kumana na magetha make. Ningĩ makĩria ũguo tũririkane maguta maitũ maumaga mabũrũri-inĩ macio ma kĩarabu, na kwagĩa na mbara macererwo kana mage gũka, koguo kwaya gũkorwo na ũnyihu na marĩa manini megũkorwo kũ thĩinĩ wa thĩ thogora wamo nĩ kwambata ũkwambata. Ririkana mũcoki, kiumia kĩhĩtũkĩte mũthenya wa kerĩ nĩ twarĩ na ageni gũkũ thĩinĩ wa studio na magĩtũtarĩria moritũ marĩa makoragwo ho, na ũmwe wa maũndũ marĩa magwetire nĩ ũritũ. Kwa mũhiano rĩrĩa twatwara makorobia bũrũri-inĩ wa Iran, ũmwe wa maũndũ marĩa twakorirwo tũkĩona nĩ atĩ makorobia macio mangĩkinya ihinda gũkorwo atĩ nĩ moya ihinda iraya gũkorwo magĩkinya bũrũri-inĩ ũcio, andũ kana andũ arĩa mendete makorobia macio nĩo macokagĩrio mũrigo wa gũkorwo atĩ no nginyagia marũgamĩrĩre marĩhi ma gũthũkangia makorobia macio. Na koguo maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ tugaga ũyũ nĩ uge waku mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe mweke wa gũkorwo tũkĩaranĩria nawe, na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nini. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 2 4 8 8, na ũmũthĩ no twende ũkorwo ũngĩkorwo na mweke wa gũtũhũrĩra thimũ no ũtũhũrĩre na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũtarĩrie marĩa we ũtaũkĩirwo igũrũ rĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran, na no ũtũhũrĩre na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ nĩyo 0 7 0 6 5 2 5 2 5 2. Andĩka handũ 0 7 0 6 5 2 5 2 5 2 0706 52 52 52. Na no wega gũkũririkania atĩ nao andĩki aitũ a mohoro marĩ matũra-inĩ matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ wakorwo na kanya kau ga gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, no tũhe uge waku wĩgiĩ maũndũ marĩa ũratanya kana hihi ũrĩa ũrataũkwo nĩ maya mothe makoretwo makĩhanĩka kumana na mbara ĩno mabũrũri-inĩ macio twakwĩra. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mohoro-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na toguo twakwĩra nĩ ihinda tũkorwo tũkĩingĩra mohoro-inĩ, twambe tũmenye marĩa marahanĩka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ. Onjoria anini arĩa ibanda ciao ciamomorirwo taũni-inĩ ya Thika nĩ marutĩte mahĩtia thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu, makiuga ibanda ciao ciamomorirwo matahetwo nutithi na gũcũngĩrĩria hathara nene, makiuga nĩ mangĩahetwo kahinda ga gũthamia indo ciao mbere ya kũmomoretwo. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Moses Ngigĩ nĩ aranĩirie na onjoria aya na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Ibanda iria cirarĩ Thika taũni ciriganĩtie na rũgiri rwa wabici cia thirikari nĩ ciamomorirwo nĩgetha kũhe mweke waki wa rũthingo rwerũ. Onjoria aya matongoretio nĩ Mwangi wa Njũgũna Makiuga mamomoreirwo nduka ciao matahetwo mukana wa gucithamia. Mahũrĩirwo ona matarĩ hau mathiĩte mĩhang'o ya gwetha wagĩrĩru tondũ nĩ gwakĩire mũthenya ũmwe magĩtwo mũcemanio nĩ DCC, makĩgĩa na gĩikaro na DCC na makĩaria na magĩconclude tũtĩe rũthingo rwa kwa DC rwakwo, na tũkĩgĩa na kũiguithania na tũkĩrana twehere kwa DC thĩinĩ tũnyitane na andũ arĩa angĩ othe me hau nja nĩguo rũthingo rũhote gwakwo. Na nĩ twatĩire, twacukire gũkora nduka citũ tũikarĩte thĩ handũ mũcemanio cikĩhũrwo, twĩragwo nĩ arĩa me hau nduka cianyu nĩ kũmomorwo iramomorwo. Makiuga matiraregana na waki wa rũthingo rũrũ kana kwagĩrithia taũni ya Thika, no ĩndĩ nĩ mabatiĩ kũheo mweke wa kũhũra biacara taũni-inĩ ĩno. Kisumu nĩ city nĩma Naikuru nĩ city, gũtũraga hawkers, tũtirapinga ũhoro wa city, ona Nairobi kũrĩ ona hawkers. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ anakorwo nĩ Thika nĩ ĩratuĩka city tũtuĩke ya gwĩbutio? Andũ acio othe githĩ matithũkũmaga Nairobi, Naikuru, Kisumu, githĩ matithũkũmaga na makona kĩ? Mombatha ona kuo nĩ city, no ũthiaga ũgakora mũndũ ũrendia matunda, ũrendia mabuku, ũrendia kĩ, indo ciake o handũ aigĩte. Nĩkĩ kaũntĩ ya Thika ĩtarenda gũthikĩrĩria mũrĩmi mũnini? MCA wa Thika Township Ken Tams Mwangi akĩũria gavana Kimani wa Matangi kũingĩrĩra na nĩgetha gũtuithania ngucanio iria cirĩ ho. Tũtigwĩtĩkĩra aruti a biashara, ahũri a biashara hao wadogo wadogo wawe ati watafurushwa mahali wanafanyia kazi. Na ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũroka kũrutwo maoni ma Thika gũtuĩka city-rĩ, maroka gũtuĩka maoni maitũ tũingatĩtwo harĩa tũrutagĩra wĩra. Koguo nawe gavana Kimani wa Matangi ndũkae gwĩtĩkĩra nyonia ina moko. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie. Aciari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya nĩ mathingatĩte ministry ya gĩthomo kũrekagĩrĩria igai rĩayo rĩa marĩhi ma bithi ya arutwo kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũrigo kũrĩ arutani anene wa gũtereba mathukuru. Maikĩtie ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ gĩcigo-inĩ kĩu, magĩkaya mĩkana ĩrĩa mathiĩte na mbere kũrutĩrwo nĩ arutani anene a kũrĩa ciana ciao ithomagĩra gũkinyanĩria marĩhi marĩa mabataire gũkorwo makĩrĩha kũrũmĩrĩra ũkunderu wa kana igĩna iria mathukuru macio marabatara kwĩrũgamĩrĩra. Kamau wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Wabici-inĩ cia mũmbunge wa Othaya, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa aciari kĩũnganĩte kwamũkĩra igai rĩa ciringi mirioni 65 cia basarĩ, o mũciari akĩgeria kũgomania mũrigo wa thirĩ wa bithi kũgera ciringi ĩrĩa yoneka. Na kuona aingĩ nĩ arĩa methaithanagĩra kũrĩ arutani anene, ciana ciao ciĩtĩkĩrio gũthoma o magĩethaga bithi ĩrĩa marabatarania. Aciari aya mathingatĩte ministry ya gĩthomo gũtigagĩrĩra nĩ yarekereria igai rĩrĩa ĩranĩire kũrĩ o mũrutwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tene tuonaga tũkĩheo basarĩ ĩyo kuma Januari-inĩ haha ĩkĩambĩrĩria, koguo ciana mũciari aringanĩra kĩrĩa nakĩo na kĩrĩa tũkũheo rĩ, mbeca icio igatuĩka cia kũigana na ciana ikahota gũikara cukuru itarĩ na disturbance. Icio cirĩhagwo nĩ thirikari rĩ, nĩ cikwenda ikarehwo tene nĩgetha nao arutani makagĩa na ihinda, nĩgetha arutani nao makagĩa na ihinda rĩa kũhota gũthomithia ciana mahinda marĩa magĩrĩire. Thukuru ciarĩhagio mbeca nyingĩ, no rĩu nĩ ikoretwo igĩ control cukuru mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩhwo nĩ 53 harĩ mwaka mũgima, na basarĩ twaheo tũgacoka tũkaheo capitation, mbeca icio igakorwo igĩteithia. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩkindĩrwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Mbũgua Wainaina, ũrĩa ũrauga arutwo nĩo maratuĩka kũũrĩrwo na njĩra nene rĩrĩa maingatwo igai rĩu rĩa thirikari rĩacererwo. Mwarimũ amenye mwana wothe amũroraga igũrũ arĩ in charge wa cukuru na ndarĩ na ũndũ angĩka na cukuru ng'ima nĩwe ĩroraga. Koguo capitation very important, ĩgatũmagwo mbere nĩguo yakinya cukuru-inĩ gũgakoragwo atĩ rĩrĩa twahingũra cukuru at time ĩkũrĩra thĩ. Kiumia kĩmwe mwana atarathoma nĩ athara ya mĩaka yake yothe. Ũguo no tũrie ũhoro wa capitation, CS wa education na Ministry ya education maka make sure mbia cia gĩthomo nĩ ciakinya rĩrĩa ciagĩrĩire. Akĩhutĩrĩria ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, arĩa marĩ mũng'ethanĩro na arĩa manyitĩte thirikari mbaru makĩgucanĩria kura cia kĩrĩma, nĩ arutĩte mũkana wa gĩcigo gĩkĩ gwĩkora haceke kũngĩtuĩka gĩtigakorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto. Nguruwe ujikaanga na mafuta yake. Twimenyere mũno andũ aitũ, tutikaire gwĩkaranga na maguta maitũ tukiuga atĩ anga one term, anga two term, one term na two term, 2027 mweri 12 itigakorwo kuo, we ũgakorwo ũrĩ wike na maũndũ maku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Atongoria a ikundi cia atumia na ayuthi kuma Gĩthũngũri Kiambu maroria ũgai wa mbeca iria ibatiĩ kũmakinyĩra ũkanyagagio na ũigananu hatarĩ mũthutũkanio, amu rĩmwe nĩ maiguaga ta matirikĩtwo. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũratarĩria. Atongoria a ikundi cia atumia na ayuthi kuma Gĩthũngũri matarĩirie kĩgirĩko kĩao gĩa kwaga gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra kĩgĩna na indo iria meragĩrwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ ateti, makĩũria kũgĩe na ũigananu ũnyagia-inĩ wa ũteithio ũyũ makĩria ikundi-inĩ. Anake aitũ aingĩ matirĩ mawĩra, ithuĩ twĩ ta aciari nĩ ithuĩ maroka kũgia nginya kĩndũ gĩa kũrĩa tũmahe, tondũ matirĩ wĩra, maratinda bara maikarĩte ũguo. Rĩu ningĩ twarora ũhoro okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, ta rĩu ciana iria iraingĩrire grade 10 kwĩna nyingĩ nginya itarĩ iraingĩra nginya ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ aciari kũritũhĩrwo nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ. Koguo niĩ hakwa ndingiuga nĩ mwega, tondũ rĩu mũciari ararigwo ngomba kũgũrĩra ciana mũtu kana gũ-save kĩndũ gĩa kũmũrĩhĩra thukuru. Marauga rĩmwe meragwo maihũrie iharo na kũheo ciĩranĩro iria itacokaga kũhinga. Tikoretwo gĩgĩkinyĩra mũingĩ wothe wa Kiambu, tondũ o mũndũ kĩgĩna o mũndũ aya aratwara kũrĩa arenda gwĩka political interest ciake. Bataraica tuonete na mahanda rĩ kwĩna goro mũno nginya mbembe mũndũ ndahota kwĩgũrĩra rĩu ona kĩrĩa kĩra no nginya thirikari yambe ĩrĩhe contractor nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra, otherwise tũgũtũra tũrũgamĩte. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra macini ngũrani cia kũrurumũra biacara ciao nyinyi kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega, kũrĩa matetetie kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Gũtirĩ mũndũ yateithirie ona atumia acio metagwo a ikundi maheagwo mbeca, no ti mbeca ingĩmateithia manyihie thogora wa mũtu, maguta, cumbĩ, indo ta icio ĩthiĩte na mbere na kwambata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma mwena ũcio wa Kiambu tũthiĩ Ndaragwa kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua augĩte amemba kĩama kĩa UDA mwena ũcio marĩ cemba gũtabania ithurano cia matũũra iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũgatabanio tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ. Gachagua augĩte makoretwo makĩharĩrĩria amemba ũrĩa mabatiĩ gũtabania ithurano cirĩ na ũma na waragania. Arĩtie keheri-inĩ ka mũcemanio wa atongoria a matũũra kuma wodi ya Leshaupondo ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Ndaragwa. Oho no acakaĩte gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Emurua Dikirr akĩmũgana ta mũtongoria ũreheanĩte gũtungatĩra mũingĩ na wĩrutĩri mũnene. Ũmũthĩ tũgũcemanĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ ma gĩthurano kĩa UDA, na no nginyagia tũngĩacemania na andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa UDA na nĩ aingĩ. Tũrarĩ tũkorwo na mũcemanio na gĩthurano mweri 7, no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maronekekire bũrũri-inĩ ma gũte ũmwe witũ Mheshimiwa Ng'eno, gĩthurano nĩ kĩracenjirio kuma mweri 7 nginya mweri 14. Ũguo nĩ wega andũ maikare moĩ atĩ gĩthurano ti kĩa mweri 7 nĩ kĩa mweri 14, na nĩ tũkwenda gũtwara rabirabi kana kũheana rabirabi citũ ta andũ a Ndaragwa kũrĩ constituency ya Mheshimiwa Ng'eno na arĩa mararĩ nao mararĩ nake, mamenye maũndũ mothe mekaga nĩ ũndũ wa Ngai, mũbango wa Ngai. Ũguo pole kwao na Ngai nĩ njũĩ nĩ akũmomĩrĩria na family ciao. Ũmũthĩ nĩ twacemania na nĩ twabanga ũrĩa ithurano ici igũthiĩ na mbere nĩgetha at least kĩama gitũ nĩ kĩama democratic na mũndũ wothe nĩ akwĩruta, nĩ akwĩrutĩra athurwo, tondũ tũtirĩ ciama iria cia kũpick andũ. Nĩtũrona andũ amwe marathiĩ makiugaga nĩ ng'ania nĩ ng'ania nĩ ng'ania ũkarũgama na kĩama gitũ kana makĩrumanaga. Ithuĩ twĩtĩkĩrĩtie atĩ o mũndũ wothe ena democratic right kũrũgama gĩtĩ kĩrĩa akwenda, na nĩ andũ magatua ũrĩa makwenda. So mũndũ wothe ũraigua nĩ akwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa UDA, position ĩyo yothe angĩenda arũgame. Nĩ tuonetio nĩ president ũhoro wa gũkorwo tarĩ na mapendeleo atĩ whoever wants any seat ndagakorwo Atĩ Ĩyo nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ Peter Mwangi, mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio wa Ndaragwa. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki agĩtwambĩrĩria ndereti itũ. Ririkana toguo tũgũkwĩrĩte no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe uge waku. Mũcoki, mwaro nĩ waku. Thengi mũno Wambui, twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ makĩria ya ũguo no ũtũhũrĩre thimũ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũkĩhũthĩra namba 0706525252, 0706525252. Nĩ ũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Ririkana mabũrũri ma Amerika na Israel manyitanĩire marĩ merĩ magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Rĩrĩ naguo bũrũri wa Iran ugĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩhĩria. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ harĩa mabũrũri maya mararũĩra kana harĩa mabũrũri maya ma kĩarabu marĩ nĩho hakoragwo harĩ gĩkĩrĩro kĩa mĩrigo ĩrĩa tũtwaraga tũkĩendia kũrĩa rũraya. Mĩrigo ta ĩrĩkũ? Makorobia, mahũa, nyama, gatagatĩ ka indo ingĩ ta nginya kahũa, macani iria tũkoragwo tũkĩendia rũraya. Nĩtũgũkorwo tũgĩtarĩrio imwe cia kana mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩhĩtũkĩra tũrĩ ta bũrũri na ũrĩa ũtonga witũ wa bũrũri wa Kenya ũkũhutio na mũno makĩria arĩmi, onjoria, athii, tuge nĩ hakuhĩ bũrũri wothe handũ wa rũma nĩtũkũhutio nĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Ageni arĩa ndĩ nao mwena ũyũ megũkorwo marĩ erĩ, no ũmwe nĩwe ũkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ Joseph Wagura, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa kĩama kĩa kwendia makorobia. Makoragwo makĩendia makorobia nja ya bũrũri mũno makĩria kũrĩa rũraya. Nĩ ũgũkorwo agĩtũtarĩria moritũ marĩa makoretwo kuo kumana na mbara ĩno. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩetereire mũgeni ũcio ũngĩ nake akorwo agĩkinya. Karibu sana bwana Wagura. Thank you. Thank you mũno. Rĩrĩa mbara ĩno yanjĩrĩirie, ndini nĩ ta ihinda inene no thikũ icio nini ĩkoretwo kuo mũrurumo wa mbara ĩyo nĩ ũiguĩkĩte thĩ ng'ima handũ ya rũma. Ona mbere ya tũhutĩtie biacara ingĩ rĩ, makorobia mekũhutio na njĩra ĩtariĩ atĩa, mũno makĩria marĩa twendagia kũrĩa Europe kana rũraya? Nĩ thengiũ Mũcoki. Makorobia gĩcunjĩ kĩa 99 hakuhĩ makorobia maitũ mothe twendagia mabũrũri ma rũraya. Na njĩra ĩrĩa nguhĩ biũ ya gũkinya Rotterdam kana Algeciras, Rotterdam ĩ Netherlands, Algeciras ĩ Spain, njĩra ĩrĩa nguhĩ biũ ya gũkinya kũu kuma Mombatha nĩ kũgerera Suez Canal. Rĩu rĩrĩa haro ĩyo yagĩa, tondũ makorobia nĩ ũndũ wa ũritũ wamo, mendagio, matũmagwo na meri, tondũ ningĩ no makĩone space ndege-inĩ rĩrĩa yoneka, no nĩ ũndũ wa goro wa gũkorwo atĩ mangĩthiĩ na ndege nĩ makorobia macio nĩ magĩaga goro mũno, ũndũ tũtangĩhota gũcindana na mabũrũri marĩa mangĩ tũratũma makorobia hamwe. So makorobia maitũ mathiaga na meri. Na rĩu nĩgetha mathiĩ na meri rĩ, makiuma Mombatha, meri iria ciũkaga Mombatha ti meri nene mũno, so meri icio macokaga magathiĩ magacitwara harĩa Salala, Oman, magacokanĩrĩrio magekĩrwo meri nene, magacoka magagĩtuĩkanĩria Red Sea, Suez Canal, makaingĩra Mediterranean, thikũ 17 magakorwo makinyĩte. Thikũ 17 nĩ rĩrĩa kuma Mombatha gũkinya rĩu kũu? Kuma Mombatha gũkinya Rotterdam. Thikũ 17 nĩ megũkorwo makinyĩte. Mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩ, wa mbere ona mbere ya tũkinyĩte ruti ĩrĩa ĩngĩ mekũhũthĩra rĩ, insurance ĩnyitaga itemi rĩrĩkũ harĩ gũtigĩrĩra kũngĩkorwo na thĩna gatagatĩ ka mabũrũri kana kuma rĩrĩa mauma gũkũ Mombatha nginya makinye kũrĩa hangĩkorwo na thĩna, insurance nĩ kũrĩhĩra cost ĩyo kana thogora ũcio? Gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo na insurance, tondũ na meri ĩkĩrĩ insured, na mũrigo waku wĩna cost, freight and insurance, CIF. So rĩu rĩ, mũrigo ũcio nĩ ũrĩ na insurance, na angĩkorwo nĩ gũgũkorwo na ũgwati harĩa Suez Canal, angĩkorwo nĩ gũkorwo na ũgwati rĩ, maũndũ nĩ merĩ, either meri cicenjie njĩra ĩyo kana insurance ĩgĩthiĩ igũrũ makĩria, tondũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere no maheo escort nĩ US Marines, kana mũkĩrĩhe insurance ya igũrũ mũno, atĩ meri ĩyo yakĩhũrwo rĩ, nĩ mũkũhota gũkĩrĩhwo na meri ĩkĩhote kũrĩhwo. So insurance nĩ ithiaga igũrũ mũno. Na inyuĩ nĩ kũrĩ insurance inyuĩ mũrĩhagĩra? Nĩ hakoragwo harĩ ĩrĩ part of the cost ya gũtwara makorobia kũrĩa? No nginya Kĩrĩa waneana gĩkorwo na insurance. So meri nĩ insured na makorobia maku nĩ insured. So mangĩkorwo mena risk nĩ yathiĩ igũrũ mũno, atĩ rĩu harĩa no mahũrwo rĩ, cierĩ insurance nĩ igũthiĩ igũrũ mũno, kana gwathũka mũno insurance irege. Na rĩu tondũ harĩa rĩu hatingĩkuhĩrĩrĩka rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthũkĩtio, na mũthenya wa kiuma harĩ meri 3 ciatharĩkĩirwo cia maguta na mabũrũri ma Yemen, bũrũri wa Iran ugĩte nĩ megũkorwo makĩhinga gĩkĩrĩro kĩu, mahinge gĩkĩrĩro gĩa haha Suez Canal na nginya mwena ũrĩa wa rũgongo harĩa hetagwo Strait of Hormuz. Makorobia megũthiĩ atĩa rĩu na magetha marĩa mangĩ tũkoragwo namo twendagia kũrĩa rũraya? Hau hangĩhingwo hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ na shipping line ĩrĩa nene biũ, rũcinĩ nĩ njokire kũnyita email mauga o rĩ matigũcoka kũgera njĩra ĩyo ĩtagwo Maersk, na Maersk nĩyo nene mũno. Ona CGM, CMA nĩ nene mũno onacio no nene, na nĩcio ikuaga makorobia. Hapag Lloyd nĩ ĩngĩ ikuaga makorobia na indo ingĩ nĩgetha igerere njĩra ĩyo. Rĩu ciothe nĩ citwandĩkĩire marũa igatwĩra atĩ wa mbere gũtirĩ booking ĩngĩ mekomba gwĩka cia gũkua. Wa kerĩ, iria cibukĩtwo rĩ, tweterere, ciambĩte kũigwo, tweterere ũrĩa gũgũikara, nĩgetha gwagĩthũka mũno rĩ, magĩcokere rĩu South Africa, mathiũrũrũke Cape of Good Hope, mathiũrũrũke kũrĩa West Africa kana Africa ya ithũĩro, mathiũrũrũke nĩgetha magĩkinye Europe. Gwĩka ũguo kwĩna maũndũ merĩ: wa mbere kũgĩe goro tondũ njĩra nĩ yaraiha, wa kerĩ makorobia makorwo mena risk ya gũthũka tondũ makĩendagio me fresh. Rĩu wakinyia na Maersk last, tondũ mwaka ũrarĩ kuo no kwarĩ na thĩna ũcio, so Maersk maheanĩte thikũ 38 nginya thikũ 42. Icio nĩ kahinda karĩa makorobia megũkorwo me njĩra-inĩ. No ririkane makorobia maitũ gũkũ tũgethaga kuma kũrĩ arĩmi anyinyi anyinyi, gĩcunjĩ kĩa 70, tondũ tũthiaga tũkamoya handũ hamwe, nĩ moyaga ta kuma thikũ 5 nginya 10 container ĩgĩkarĩka. Nĩ gũcoke ningĩ mangĩoya ta rĩu average moye thikũ 7 makorwo nĩ marĩka na me go down Thika kana me haha Nairobi Embakasi, nĩ mekuoya mũthenya ũngĩ makinye Mombatha. Rĩu nĩ moywo nĩ shipping line, nĩ mekuoya mũthenya ũngĩ makinye Naivasha. Icio nĩ ta thikũ 8 me Mombatha. Mangĩoya thikũ ingĩ 2 Mombatha nĩgetha mekĩrwo meri, icio nĩ thikũ 10. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ makũra kuma Mombatha na meri iria tũrĩa ngugĩte, meri iria ciũkaga Mombatha itihotaga, itingĩhota gũthiũrũrũka, kana ona ticio ithiaga nginya ona ĩrĩa Suez Canal ĩhingũre rĩ, ticio ithiaga straight. Cithiaga Oman, Salala port, igathiĩ nĩgetha makarutwo magekĩrwo rĩu meri ingĩ nene na mĩrigo ĩngĩ mĩingĩ, tondũ meri ĩyo nĩ nene. So icio nĩ ta thikũ ingĩ 3 me Oman, kuongerera iria 10, icio nĩ ta thikũ 13 nginya thikũ 15. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ makũra kuma Oman. Mangĩkorwo megũthiũrũrũka na 38 rĩ, ongerera 15, so ũraria ũhoro wa 53 nginya 55. Ũcio nĩ mweri 1.5 makorobia matarĩ makinya thoko. Na hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, thĩinĩ wa thikũ ici 38 nginya 42 rĩ, nĩ kũhehio mahehetio makoragwo. So harĩa rĩtuagĩrwo hau nĩho hanjagia gũtuĩka na grey matter, na nĩkĩo wonaga watina ikorobia rĩikarĩte mũno nĩ rĩkoragwo rĩkĩanjia harĩa, nĩ hakoragwo hakĩanjia kũira, na haikara mũno nĩ kũira hairaga ikorobia. Rĩu mũgũri agũra, athiĩ atema, akora kĩndũ ta kĩu, nĩ ndekũigua ikorobia rĩu aiganĩire atĩ nĩ ahota gũkĩgũra ikorobia rĩrĩa rĩagĩrĩire. Makorobia macio manjagia rĩu harĩa makinya poti, makanjia gũthurwo nĩgetha mateo marĩa mega makĩendio. Na makorobia ma mũthia maumire gũkũ rĩ, kũrĩ makorobia mathiĩte kana me njĩra kana matanyĩtwo gũthiĩ ica ikuhĩ? Makorobia marĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na meri ũmũthĩ ũyũ nĩ makorobia marĩa mahetwo special papers, tondũ season ti hingũre. Season ti hingũre ya gũkorwo tũkĩendia makorobia na njĩra ya meri. No ũngĩenda gũtũma makorobia na ndege, ĩyo ndũngirĩtio, no rĩu nĩ ũthiaga ũkaheo special papers nĩgetha ũhote gũtũma makorobia na njĩra ya meri. So makorobia maumaga every week, nĩ gũkorwo gũkiuma makorobia magĩthiaga, marĩa mahetwo special papers. So macio rĩu nĩmo mahingĩrĩirio harĩa Salala, metereire ũrĩa gũgũikara. Kana nĩ gũthiũrũrũka kana nĩ gũtuĩkanĩria hau. Okay. Haha wagweta special papers nĩ maratathi ma mwanya marĩkũ? Wekaga ũguo HCD ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũtabarĩri wa makorobia na indo ingĩ cia horticulture. Njĩtĩkĩria ngũrenge hanini twambe tuoye thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Jacinta aratũhũrĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ Jacinta? Gũtirĩ na kaũru. Gũtirĩ na ũru. Thiĩ na mbere no ũnyihanyihie thauti ya TV yaku tũiguane. Nĩguo ndĩrauga gũtirĩ na ũru. Rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa ndĩrataũkwo twĩ ta arĩmi rĩ, niĩ ndihotete gũkorwo ngĩkĩ export mũno. Rĩmwe nĩ ndĩyendagia indo ciakwa tondũ ndĩ mũrĩmi wa na mbembe na ng'ombe. No ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa haro ĩno ya Russia ũrĩa yatũaffectire mwena-inĩ wa fertilizer. Rĩu fertilizer ĩno ya thirikari ĩrĩa tũheagwo ĩno ya raithi rĩ. Jacinta, nyihanyihia thauti ya TV yaku nĩgetha tũiguane. Mwena-inĩ wa mbembe. Nyihanyihia thauti ya TV yaku. Okay, nĩĩkaga wega mwena-inĩ wa mbembe. No rĩu mwena-inĩ wa waru ndĩkoragwo ĩgĩka wega tondũ nĩ ndageririe kũhanda nayo waru ngĩgetha 50%. Thank you. Thank you Jacinta. Asante sana. Ũcio nĩ Jacinta kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu aratarĩria mama ma maũndũ marĩa mangĩ mahutĩtie arĩmi akĩgweta nginya ũhoro wĩgiĩ bataraitha. Nĩ ũgũtaragĩria ũhoro wa maratathi ma mwanya kana nĩ wagweta special papers ya makorobia marĩa twendagia nja ya bũrũri? Hĩndĩ ciothe gũgĩkinya makorobia maitũ makoragwo na season igĩrĩ. Makoragwo na season ya mbere ĩkoragwo ĩ mweri wa ĩrĩ, wetatũ, wena nginya wetano. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoragwo na makorobia tũgakorwo tũkĩendia. Nĩ ũndũ wa kũgetha rĩ, nĩ mathiaga thĩ. Naturally na hĩndĩ ĩyo marathiĩ thĩ rĩ, nĩ tũkoragwo na mũnyaka mũno tondũ nayo Peru ĩkoragwo yaingĩra thoko ya Europe. Yaingĩra thoko hĩndĩ ĩyo rĩ, makorobia maitũ no nĩgwete mathĩna marĩa mena mo rĩ, tũtihotaga gũ-compete wega, no nĩ makoragwo mathiĩ thĩ. Ningĩ tũgĩkinya mweri wa mũgwanja makorobia magacoka rĩngĩ. So tũgatua mweri wa mũgwanja, wenana na wa kenda. Gwakinya hau ningĩ rĩ, makorobia magathiĩ thĩ, magakorwo nĩ mathira. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo HCD makoragwo mathiũrũrũka bũrũri wothe makona ũrĩa makorobia maigana, magoka makahinga season, makauga rĩu gũtirĩ gũcoka gũtũma makorobia rĩngĩ na njĩra ya meri tondũ kũu nĩkuo matũmagĩrwo me maingĩ, makahinga nĩgetha makorobia maheo kahinda makũre. Makũra rĩ, makahingũra season ĩyo rĩngĩ mweri-inĩ wa ĩrĩ nginya wetatũ. No rita rĩrĩ nĩ macereirwo makĩria tondũ nĩ tũrarĩ na thĩna, no kũririkana tũrarĩ na riũa rĩhiũ mũno kuma o mweri-inĩ wenana. Tũgĩcoka tũkĩgĩa gatambi kangĩ getagwo Pasiamite kararĩaga karĩaga mũno mahuti ma mũtĩ wa makorobia, na mahuti macio nĩ gũitĩka maitĩkaga. Maitĩka magatũma makorobia marĩa maciarĩtwo rĩ macinwo nĩ riũa. Na ningĩ mahuti makĩgwa rĩ, ũciari wa makorobia nĩ ũnyihaga. Rĩu nĩkĩo matarĩ marahingũra, ĩno nĩ ndĩreciria nĩguo matarĩ marahingũra. Mahingũra nĩguo rĩu ũhoro wa special papers wagaga. No hĩndĩ ĩyo mahingĩte rĩ, ũngĩkorwo wĩ especially wĩ mwena wa Eldoret tondũ kũu nĩ makorobia nĩ maceragĩrwo gũkũra rĩ, kana ona ũngĩkorwo wĩ Murang'a rĩ, na ũkorwo makorobia maku nĩ maiganu rĩ, nĩ matũmaga inspectors yao magathiĩ makona, makarora, makona makorobia maku ũrĩa maigana, makona no ũtũme, magagwĩtĩkĩria, magakũhe ĩyo special paper nĩgetha ũhote rĩu gũtũma tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mahingĩte. Na gũtũma ndĩraiga nĩ gũtũma na meri. Thank you mũno. Gĩtũgerie kwaranĩria na mũndũ ũngĩ ũratũhũrĩra thimũ kuma kũrĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu ũgwĩtwo Japheth. Japheth, ũhoro wa rũcinĩ? Japheth, angĩkorwo nĩ ũratũigua, ũria kĩũria gĩaku kana mawoni maku. Japheth araiguĩka ta atarahota gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ, no Thiĩ na mbere na gũtwarĩria, no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra kana no ũtũhũre na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0 7 0 6 5 2 5 2 5 2 0706 525252. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, no ũririkane nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara kũrĩa mũtũrĩre-inĩ ingĩ, tũnyitane na arĩmi matiganĩte na andũ matiganĩte, tũmenye kana nĩ mataũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kana ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Na to bũrũri wa Iran ũhutĩtio, nĩ nginya mabũrũri mangĩ matiganĩte ma kĩarabu, na ona ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũgũtanyĩtwo kũhutio na njĩra nene. Thabarĩ cia ndege nĩ ihutĩtio, thogora wa maguta nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ, tondũ imwe cia iganda iria ikoragwo igĩtwenderia maguta kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, imwe ciacio nĩ itharĩkĩirwo na nduthũki, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtũma thogora wa maguta wanjie gũkorwo ũkĩambatĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Ona gũkinya haha tũrĩ, thogora wa maguta thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri nĩ ũthiĩte igũrũ. Ũguo mwĩhoko nĩ atĩ maguta maitũ matigũkorwo makĩambata na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ ririkana rĩrĩa mambata makoragwo makĩhutia thogora wa mũtũrĩre, tondũ iganda iria tũhũthagĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kumana na goro wa thitima ikoragwo ikĩhũgũkĩra ũhũthĩri wa ndithũrũ. Koguo rĩrĩa thogora wathiĩ igũrũ, indo itiganĩte igathiĩ igũrũ, thogora wa ũkui onaguo ũgakorwo ũgĩthiĩ igũrũ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, ningĩ ririkana tũkĩanjĩrĩria nĩ ngwĩrire nĩ tũgũkorwo na mũgeni ũngĩ na nĩ anyitanĩire na ithuĩ gũkũ studio. Karibu sana, Bwana Ndung'u Richard, karibu sana. Tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa magetha, mũno makĩria magetha ma makorobia, mahutĩtio nĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Twendagia makorobia kũrĩa rũraya. Nĩ makinya marĩkũ ta bũrũri tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩgitĩra onjoria na nginya arĩmi arĩa mendagia magetha na kũrĩa nja, ũrĩ ta mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri? Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na njuge wa mbere, reke nyambe ngeithie eroreri harĩa maratwĩrorera bũrũri wothe wa Kenya. Na njuge nĩ wega tondũ rĩrĩa mwatwĩta handũ ta haha, tũgakorwo tũgĩcokanĩria maũndũ marĩa maratũ affect thĩinĩ wa bũrũri ona marĩa maratũ affect nja ya bũrũri. Njuge ithuĩ tondũ nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya National Chamber of Commerce, Kiambu County, na njoke njuge no niĩ mũikarĩri wa the Asian market, tũmĩtaga Kenya China Asian market, thĩinĩ wa rũhonge the national headquarter. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire thoko ĩyo ya China na mabũrũri macio mothe ma Asia. Na nĩkĩo ũrona rĩu rĩrĩa twaigua bũrũri ta ũcio wa Iran nĩ wahutio kana nĩ manjia gũkanĩrĩra na bũrũri wa Israel na America, ithuĩ no mũhaka tũkagĩa na wagagu kana na kĩmako kĩmwe kĩnene mũno, tondũ wa mbere to makorobia moiki maratuĩka affected. Na njuge ngiuga ũhoro wa makorobia, Central Province na mũno county ya Murang'a, Kiambu, Embu, Meru na Nyĩrĩ ona Naikuru, Rift Valley Province, andũ nĩ manjĩtie gũkũria makorobia na njĩra ĩmwe nene mũno. Na rĩrĩa for the last 10 years ũndũ ũyũ wa makorobia ũrathiĩ ũkĩongererekaga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, nĩ gũkorwo nĩ mĩkakati ĩrĩa twekĩrire thĩinĩ wa Chamber of Commerce tũnyitanĩire na honge imwe cia thirikari ta Ken Invest, Ministry ya Trade, Kiproba na honge ingĩ ta icio. Na rĩrĩa tũraruta wĩra ũcio wa kũhingũra thoko haha na harĩa hangĩ, tũkahingũra thoko ta ĩyo ya Middle East, tũkahingũra thoko ta ĩyo ya China, Europe na mabũrũri marĩa mangĩ. Rĩu rĩrĩa wona haro ĩyo yoka, ũndũ wa mbere nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ kana arĩmi aitũ a bũrũri ũyũ witũ, especially acio honge matũra macio ndagweta rĩ, makorobia tũgũtwara kũ? Macani maitũ rĩ, tũgũtwara kũ? Tondũ ũngĩrora ta Iran nĩ maroya macani maingĩ mũno maitũ na njĩra nene. Nayo America nĩ ĩgacoka ĩgatũhe through AGOA ũhoro wa ũtumi wa nguo kũrĩa EPZ, kũrĩa Athi River, makatũhe na andũ arĩa twandĩkĩte wĩra nĩ makĩria ya 6,000. Na andũ acio rĩrĩa makorwo mandĩkwo wĩra aya nĩ matũhe thoko. Na Na aya angĩ nĩ matũhe thoko, ithuĩ tũrũgamĩire ha? Rĩu ũkona makorobia maya, tondũ ũrore Saudi Arabia nĩ maratuoera ma avocado maingĩ, bũrũri ta wa Lebanon, Iran, Dubai na mabũrũri macio marigicĩirie kinya bũrũri wa Turkey. Mabũrũri macio mothe makorwo atĩ makorobia maitũ na nĩkuo tũratwara rĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Rĩu hau nĩho worry ĩrĩ, tondũ wa mbere tũtingĩhota ku absorb makorobia macio maitũ mothe. Ũguo nĩ kuga mũrĩmi wa makorobia kahinda-inĩ gaka, na nĩ hĩndĩ thirikari ĩrathiĩ kũhingũra thoko, thoko mweri ũyũ kuma mweri 17, between mweri 15 kinya mweri 10 kinya mweri 20, nĩguo thoko ĩkũhingũragwo andũ manjie gũtũma makorobia thĩinĩ wa mabũrũri macio. Rĩu rĩrĩa haro ĩyo yanjĩrĩria, nĩ ũgwati mũnene mũno kwĩ arĩmi aitũ, kinya arĩa marĩmaga macani, kahũa, macadamia, mahũa maitũ, nyama, ona andũ labour, tondũ tũtwaraga andũ mabũrũri macio kinya Dubai na Saudi Arabia na kũrĩa kũngĩ. Acio nĩ kuga othe me ũgwati-inĩ, tondũ gũtirĩ andũ tũgũkorwo tũgĩtwara ta kũu twĩ ta bũrũri, kinya na arĩmi aitũ ona economy itũ nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Ũcoke ũmenye maũndũ macio mangĩ, maguta nĩ mekuongerereka na njĩra nene mũno, na mongerereka already nĩ maranjirie kuongerereka between 10 and 20%, na mongerereka ũguo nĩ kuga thogora wa indo ciothe nĩ wongerereka bũrũri mũgima ona thĩ ng'ima. Na twathiathia ũkuona kinya ng'aragu nĩ very possible gũkorwo ĩgĩtũingĩrĩra, mathĩna maingĩ makorwo mekuo, tondũ kinya arĩa me insurance thĩinĩ, insurance premium cia andũ arĩa matũmaga na meri na ndege ciothe nĩ ciongerereka. Koguo no wone haro ĩyo nongorwo ndĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa Kenya, ĩratũhutia ta ĩ haha nja. Na kwĩragwo he ũndũ Gĩkũyũ kiugaga, sijui he kiugo ndĩrariganĩrwo, no nĩ ngũkiuga ndĩrĩ mwĩthemere, ĩragwo kĩrĩa he ũndũ ĩragwo atĩ Nja ĩno tenderũ. Tenderũ ndĩrĩ mwĩthemere. Ndĩrĩ mwĩthemere. Koguo ũkona wahota kuona acio ta makĩrũa, ũgakorwo ũkĩona ta ithuĩ no kũmarora tũramarora, na kumbe nĩwe ũrahutio. Koguo tũtirĩ hega ta bũrũri, na no mũhaka twĩcirie ũrĩa tũgwĩka, na tũkĩrĩ ona nja ya maũndũ marĩa mangĩ tũngĩgĩciria, marĩa tũngĩ advise thirikari, na nĩgetha mathiĩ magĩkaga. Nyambe nginyie hau. Haya, thank you mũno. Bwana Wagura, nĩ gũkoragwo na cushion ĩngĩheo mũrĩmi kumana na maũndũ marĩa unforeseen kana maũndũ marĩa mangĩhotekeka? Ta ũrĩa twaugaga, ta rĩu nĩ ndirikanaga thirikari ĩno ĩkĩingĩra nĩ yaugaga gũkorwo na mũbango kana mũtaratara atĩ rĩrĩa mũrĩmi arĩma magetha make hagakorwo na mbeca ekwamũkĩra, kana thoko nĩ ĩkwagĩra kana nĩ ĩgũthũka harĩ marĩhi marĩa aramũkĩra, ĩrĩ ta njĩra ya kũmũgitĩra. Nĩ hakorwo na mũbango ta ũcio mwena-inĩ wa makorobia? Thĩinĩ wa makorobia gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũthondekekete. So mũrĩmi wa makorobia akoragwo akĩrĩma makorobia ena ũtanya atĩ nĩ makona mũgũri. Na tondũ nĩma makorobia maitũ ũrĩa macamaga na ũrĩa makoragwo mahiana, nĩ metĩkĩrĩte, nĩ metĩkĩrĩkĩte mabũrũri-inĩ maingĩ. O toguo ndũng'auga, China nĩ bũrũri ũmwe ũretia makorobia macio, ona gũtuĩka ũrauga atĩ mbegũ itũ nĩ nene, ĩkanyihanyiha ha gũkĩrĩa, but rĩu karo nĩ mekũruta wĩra ũcio, mbegũ ĩyo ĩnyihanyihe nĩgetha hakũrĩa hakĩnenehe. So mũrĩmi wa makorobia ndakoragwo e mũgitĩre na njĩra o yothe, either more kana otorwo ona export onake ti mũgitĩre, tondũ rĩrĩa twagũra makorobia kuma gũkũ tũtũme na nja rĩ, mangĩthiĩ mahĩtane, na makĩria mahĩtanaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ, either mathũke nĩ ũndũ wa ũguo magĩgĩra njĩra ndaihu, kana makorwo nĩ mahũrirwo ndawa ĩrĩa ĩtetereirwo ĩthire thĩinĩ wa ikorobia nĩgetha ũgĩcoka gũtua na gũtũma. Rĩu mangĩthiĩ kũrĩa moneka ndawa ĩyo, tondũ kũrĩa makĩingĩra no nginya moyo sampling, mathimwo ndawa ĩyo, mathimwo ndawa ciothe. Rĩu ĩrĩa ĩngĩoneka nĩ ĩkĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa mekĩrĩte, makorobia macio nĩ mekũregwo. Kana gũkorwo na he mũrĩmi wakĩhũrire ndawa ĩ ĩtetĩkĩrĩkĩte kũhũthĩrwo makorobia-inĩ, ĩyo ndĩrĩ gĩthimi, harĩa hothe karĩa gothe ke hau thĩinĩ nĩ gegũtũma makorobia macio maregwo. So mũrĩmi na korwo nĩ thĩinĩ thirikari, thĩinĩ wa thirikari cia county na thirikari ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kũruta wĩra ũcio wega rĩ, nĩ thirikari ya Murang'a. At least nĩ kũrĩ Murang'a Avocado Cooperative Society, ĩyo nĩ ĩmwe, na nĩ ĩrĩa arĩmi ta 1,800. Na ũtongoria wayo rĩ nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Ũguo arĩmi acio nĩ makoragwo magĩcokanĩrĩria makorobia mao. Wa mbere, makahota kuona thogora mwegega tondũ mena makorobia maingĩ, na kerĩ, me hamwe rĩ, mũgũri nĩ okaga akamoya me hamwe. So post harvest handling kana thutha wa kũgetha rĩ, ũrĩa mũkũmanyita, ũrĩa mekũhũthĩka rĩ, nĩ mekũhota makorobia macio mekorwo me mega. No insurance ti mĩgũnda, ti arĩmi aingĩ moete insurance, tondũ rĩu mũndũ agĩkorwo oete insurance rĩ, na ngana ta kakuzi kana mũgũnda ũngĩ mũnene, ũcio nĩ woete insurance. No arĩmi aya nyinyi a ĩka 2, ĩka 1 rĩ, acio matioete. So rĩu gwakorwo atĩ tũtingĩhota gũtũma makorobia maitũ na nja, wa mbere, thogora wamo harĩa makĩgũrwo nĩ ũgũthiĩ thĩ, tondũ no nginya mũndũ ũyũ nake agĩkabe atĩ mangĩkaga gũkinya rĩ, ndigagĩkorwo hũthĩrĩte nyingĩ. So thogora wamo nĩ ũgũthiĩ thĩ. Rĩu demand nayo yaga kwaga, exporters aingĩ mahinga rĩ, mona tũtingĩhota gũtũma makorobia, ũguo kinya ndige kũgũra. So exporter 20, 30 mehere, competition nĩ yanyiha. Arĩa nyinyi megũthiĩ rĩ, onao mekũgũra obecu, ĩ tondũ matikĩrĩ na competition. So mũrĩmi nĩ egũkorwo haro ĩno ĩgĩtũma mũrĩmi omĩre mũno, onokorwo we ndarĩ na njũgũma araikia. Okay. Bwana Ndung'u, no igua ũrĩa mũrĩmi ahatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Kũrĩ mĩbango hihi ĩngĩ hagĩkwo ya gũ-cushion mũrĩmi against maũndũ ta maya? Ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro wa mũrĩmi wa makorobea, no njuge na hihi magetha mangĩ marĩa twendagia, macani, kahũa, ta magetha macio mangĩ watarĩria. Njuge ũhoro wa horticulture thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tũkwenda arĩmi mambe mathomithio na njĩra nene mũno atĩ thoko kana kĩrĩa mararĩma ti ithuĩ tũrahota kũrĩa twĩ ta bũrũri, kana ona twarĩa namba nene, percentage nene nĩyo tũratũma na thoko. Njuge nĩ tũrĩkĩtie kũmĩona, na nĩkĩo tũraria ũhoro ũcio atĩ maũndũ me thoko ĩno nĩ yonekete haha na harĩa hangĩ. Na toguo mũthuri ũyũ agweta, mũrĩmi challenges icio enacio cia gũkorwo hihi ũhoro wa ndawa, twathiĩ ũkaigua ta rĩu demand automatically nĩ yamba gũthiĩ thĩ, supply githĩ ndĩkĩrĩ nene, na ũrĩa gũthiaga price no mũhaka ĩke atĩa? Rĩu ĩthiĩ thiĩ. Na ũngĩrora mbeca iria mũrĩmi ahũthĩrĩte nĩgetha mũmera ũcio wa mũkorobea ũkinye hau ũkinyĩte, na ũkorwo nĩ kwendia rĩu arendia, okorwo nĩ macani macio ona mahũa na indo icio ingĩ, horticulture ciothe iria twĩ nacio iria tũratũma mabũrũri ma na nja, rĩu nĩ ũgwati mũnene mũno. Njuge rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩka ũhoro wa mũrĩmi thutha wa gũthomithio nĩ ambe amenye atĩrĩrĩ, ikorobia rĩrĩ rĩaku rĩ, rĩkiuma haha rĩ, rĩgĩthiĩ kũrĩa rĩrathiĩ rĩ, hena andũ arĩa tũmĩtaga value chain, atĩ yoima kũrĩ we nĩ haroka andũ angĩ twĩtaga marketer, kana andũ arĩa moka kuoya makorobea macio kuma kũrĩ o. Makinya kwĩ marketer kana promoter, yũke he mũndũ ũretwo exporter, na yoima he exporter, nake nĩ athire agĩa na client ũngĩ rĩu na kũrĩa kũrĩa thoko ya makorobea maya mathiĩ value ĩno ciothe. Na tuge harĩ ona mũndũ ũrĩa wĩ haha gatagatĩ-inĩ, ũrĩa ũroimĩria, ũyũ tũreta nake transport, ũrĩa ũroimĩria, nĩ value chain nene mũno, kinya andũ a boda boda, andũ aya anyinyi maroka kũgetha, andũ acio gũtirĩ mũndũ ũtararĩa mũkorobea ũcio. Ciringi ĩyo ĩmwe ũraigua aragũrĩrwo kana mbeca icio aragũrĩrwo thĩinĩ wa makorobia, either ciringi 12 kana ciringi 20 kana 30, ĩkorwo ĩna andũ arĩa othe marariraĩ na itunda rĩu. Angĩkorwo thoko ĩyo nĩ ĩgũthiĩ ĩgwe thĩ rĩ, nĩ wona rĩu economy ũrĩa ĩkwendaga gũkũra rĩ, tiguo rĩu ĩgũkũra, tondũ andũ acio othe rĩu nĩ mambe marũgame, tondũ nĩho makoretwo mathiĩte. No rĩu ndĩa mathomithio makamenya maũndũ maya, ongorwo nĩ makorobea no tũhande kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Na hihi bwana my friend haha oiga ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩhandwo mũgũnda ũcio, ndakariraĩ tu mũno na ikorobea, agĩe na kĩndũ kĩngĩ angĩhanda mũgũnda ũcio. Nĩyo na thoko ĩno rĩmwe yahutio, nĩkĩo kwĩragwo mũndũ ndakaige matumbĩ make mothe gĩkabu-inĩ kĩmwe. Gĩkabu-inĩ kĩmwe, nĩgetha ĩno yathiĩ yathiĩ thĩ hanini, nayo ĩno ĩngĩ ĩgacoka ĩkamũhe. Ta rĩu kũngĩkorwo na nĩguo ithuĩ twĩ Chamber of Commerce, maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka, ta rĩu rĩrĩa twana thoko ta bũrũri ũcio kana mabũrũri macio ma Middle East, tũtinyitagĩra hau, tũthiaga tũkahingũra thoko ĩngĩ, tũkaroiga tũgatwara matunda maitũ na tũkamathiĩ na quality ĩrĩa yagĩrĩire, tũkahingũra thĩinĩ wa Europe. Twaima Europe tũgacoka tũgathiĩ China, twathiĩ China tũgacoka kinya America. Nĩ tũrageria kinya kuonia ũrĩa tũngĩhota gũtũma matunda maitũ, no ngorwo tũtikũmatũma kĩrĩa tũkameka kĩndũ gĩtagwo value added, tũkameka value addition, tũkamaruta me maguta atĩ ta rĩu thaa ici mangĩkorwo tũtingĩtũma merũ thĩinĩ wa mabũrũri macio. Twagĩrĩirwo nĩ tũke ithuĩ na nĩ tũrageria kũrehe technical support kuma mabũrũri ma China, tũke tũrehe macini gũkũ, tũteithie andũ aitũ na arĩmi aitũ maingĩrĩte thĩinĩ wa Chamber of Commerce, nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na ũndũ ta ũyũ tũgoka tũkahihinya maguta macio, tũgacoka rĩu maguta macio tũkamatũma me maguta handũ he matũmwo me avocado. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhota gũteithia mũrĩmi na one gũtirĩ kĩndũ gĩake kĩrorĩra, no ndagatuĩke araneana o matunda marĩa mathũkĩire mũgũnda nĩgetha nĩmo marathiĩ kũrutwo maguta. Tũgĩe na ũthomithania wa arĩmi aya mamenye atĩ twĩna option ya mbere, no tũmendie mahana ũguo merũ, na no tũcoke tũke tũmahihinye tũrute maguta na nĩgetha twendie, tondũ ta wathiĩ Australia twĩna thoko nene mũno ya Australia, kũrĩa bũrũri wa Australia, wathiĩ Italy, Europe kwĩna thoko nene mũno, ona America maguta maya ma avocado nĩ marendekana na njĩra nene mũno. No rĩu mabũrũri maya ma Middle East na Europe kaingĩ nĩ mendaga kũmoya marĩ ũguo mahana. Koguo no mũhaka njũrie arĩmi aya ma avocado tũnyitane thĩinĩ wa Chamber of Commerce, nĩgetha tũgoka tũkamahe andũ arĩa kinya marenda kũ invest gũkũ bũrũri-inĩ witũ, nĩgetha tũhote kũnyitana na nĩgetha rĩrĩa ũndũ ta ũyũ woka, tondũ ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũroĩ haro ĩno no ĩkorwo ĩkĩingĩra na ĩtũhutie na njĩra ĩyo nene. Koguo no tũende tũmathomithie mũno twĩ Chamber of Commerce maingĩre na nĩgetha matigathiĩ hathara, tondũ hathara haro ĩno ĩngĩaga gũthira nĩ gũgũkorwo na ũgwati ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na especially arĩmi othe mararĩma mahũa ma avocado, macani na indo icio ingĩ ndagweta. Harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkorwo gĩkĩhutia bũrũri wothe handũ wa rũma, ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta, tondũ maguta maitũ maumaga kũrĩa mabũrũri-inĩ ma kĩarabu. Mwena ũcio wa maguta, tondũ maguta toguo twarĩrĩria mahutagia economy ĩrĩ yothe ya bũrũri wa Kenya rĩ, no hakorwo na ũhotekeku ta ũrĩa nyonaga mabũrũri marĩa matongu makĩgũra maguta mangĩhũthĩra mĩaka 5, mĩaka 7 kana nginya mĩaka 2 kana 3, atĩ ũndũ kũngĩkorwo na mbara twĩna stock ya kũigana ya kũhũthĩra maguta mwaka ũmwe kana hihi mĩaka 2 twetereire kũhorere, nĩgetha tũgerie gũthara economy itũ? Ũcio kana njuge kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, kana uge ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, na njuge ũndũ wa mbere, thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩyo ya ĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ya kwamba kũrora kana gũikia kabirũ ya kwenda kuona ũrĩa mabũrũri na mathogora ma indo citũ ũrĩa marathiĩ, to gũkũ bũrũri-inĩ tu wa Kenya, ona mabũrũri-inĩ macio mothe. Wathiĩ kinya ũhoro wa stock exchange ũkona ũrĩa mathogora kana indo irendio thĩinĩ wa thĩ. Rĩrĩa wona kana hena gacaini kamwe kangĩthiĩ gaikũrũke na gaikũrũke na njĩra ĩngĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkwĩbanga, o ta ũrĩa mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere agakĩona haha ingĩaga kwĩhithĩra kamũthithũ rĩ, rũciũ nĩ ngakorwo na thĩna. Ta rĩu njuge bũrũri wa Amerika na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ũguo woiga nĩguo mekĩte, magakorwo ona maguta marĩa me mao matimahũthagĩra, makoragwo makĩgũra maguta kuma mabũrũri-inĩ mangĩ, magathiĩ makaiga thitoo ciao atĩ ona mangĩikara mĩaka 20 nĩ megũkorwo na stock njiganu ya gũkorwo makĩbindia andũ ao ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mothe, biacara ciao gũtirĩ ingĩrũgama. No ithuĩ ũgwati ũrĩa twĩ naguo bũrũri ta witũ, we are under the third developing countries, tũtirĩ tũrakinya kĩwango kĩu atĩ nĩ tũgũka tũkorwo nĩ tũkũhota kwĩigĩra, tondũ wa mbere ona ũngĩrora thaa ici, bwana Mũcoki, ithuĩ tũtirahota kwĩhe irio twĩ ta bũrũri. Wathiĩ ũkaigua ta rĩu kwagĩa gwĩtagwo kang'aragu kanini, ũkona andũ aitũ bũrũri na kũrĩa North Eastern nĩ irio marahoya. Angĩkorwo tũtirĩ tũrahota kwĩhe irio rĩ, no tũhote gũkorwo na stock ya gũkorwo nĩ tũraiga maguta maya na tũtirĩ tũrehũnia? Koguo no nyenje gũ challenge thirikari na arĩa me honge-inĩ cia thirikari mambe tũke ithuĩ twĩ ta bũrũri twĩhũnie, tuone arĩmi aitũ nĩ mahũna. O mũndũ sector ĩrĩa yothe anyitĩrĩire, amenye yothe twĩna surplus, atĩ ona tũngĩikara mĩaka 5 twanjĩrĩrie na hau, kana mĩaka 3 5, atĩ ona kũngĩgĩa ng'aragu, andũ aitũ nĩ megũkorwo makĩrĩa na makanyua, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega tũngĩhota twĩna twĩ ithuĩ twĩ rũhonge rwa Chamber of Commerce, tũnyitanĩre na thirikari na tũhote kũma advise ona ũrĩa tũngĩamba kũhũnia andũ aitũ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũgĩa na stock kana reserves citũ thĩinĩ wa bũrũri na ũndũ ta ũcio wa maguta. Mr. Aguro, nĩ kwenda kuongerera ũndũ? Ĩĩ, tondũ njuge bũrũri witũ ũrĩa harĩ rĩ, korwo thirikari no ĩtĩkĩre ũhoro wa kũrora solar energy, tondũ riũa twĩ narĩo, rĩrathaga o rũcinĩ, o hwaĩ-inĩ rĩgathũa, ningĩ rũciũ rũcinĩ, na nĩ tũkoragwo na kahinda karaihu tũngĩkorwo na riũa rĩu. Ona kaba twĩke ũguo, ta rĩu he kambuni imwe cia macani irutaga thitima na njĩra ya riũa, na tondũ mũthenya nĩ thitima ĩyo nĩ nyingĩ mũno rĩ, yendagĩrio Kenya Power. Kenya Power ĩgathiĩ ĩka distribute, nĩgetha nao rĩu nao kĩrĩa gĩcoka kĩrĩa hwaĩ-inĩ rĩ, rĩrĩa riũa rĩathiĩ thĩ rĩ, magacokerio nĩ Kenya Power. Rĩu korwo nĩ tũhote gũkorwo na solar ici, igoti rĩa solar panels rĩcokio thĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo twĩna solar energy ya kũigana, kana ĩkũhota kũran maũndũ maingĩ, ona mĩciĩ na korwo ciĩna ũndũ ingĩhota gwĩkĩrĩka, ihote kũran ta rĩu ũguo airport, Kamuzu Banda, Malawi, harĩa Lilongwe, ĩranagwo nĩ solar. Ĩrĩ yothe? Ĩrĩ yothe ĩranagwo nĩ solar. Me solar panels nyingĩ mũno na ĩranagwo nĩ solar. Ũguo nĩ kuonania ũcio nĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, tondũ riũa rĩkĩrathagwo rũcinĩ, no rĩu panels citũ iria ũngĩthiĩ kũgũra ciĩ goro, ti andũ aingĩ mangĩhota gwĩka ũguo, na rĩu twaremwo nĩ gwĩka ona tũsolar tũngĩ tũnini twa andũ twa gũthoma twakorwo igoti rĩu no rĩcoke thĩ hanini, solar panels cioneke, no tũhote gũkorwo tũkĩrani tũtegũtinda tũgĩeterera ndithũrũ, tondũ nao ndithũrũ ĩtakĩrĩ na raithi. Ĩĩ, raithi. Na twĩna bahati ya gũkorwo tũrĩ equator-inĩ, ũguo riũa tũgũtũra narĩo. Ĩ rũcinĩ na o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ rĩgathũa, na hĩndĩ ĩyo rĩathũa rĩ, nĩguo ũra ũkũhũthĩra kĩrĩa ũkũigĩte, no na nĩgetha rĩkorwo rĩna process njega rĩ, rĩrĩa wĩna mũingĩ rĩ, ũkanengera Kenya Power. Rĩrĩa nawe wĩna ũrabatara rĩ, Kenya Power ĩgakũnengera. Rĩu mũgĩthiĩ kũrĩhania rĩ, ũnengerete ũigana atĩa na hũthĩrĩte ũigana atĩa, ũrĩa wĩna thirĩ ũrĩa ũngĩ akarĩha. Asante. Na bwana Ndung'u? Njuge he ũndũ ũngĩ ingĩongerera hau itekũrĩkĩtie. Njuge wa mbere twambe tũmenye bũrũri ũyũ ũraranwo nĩ andũ twĩtaga MSMEs. Acio nĩ kuga micro, small and medium biacara iria nini. Enterprises, biacara iria nyinyi, na icio nĩcio ira drive economy bũrũri-inĩ ũyũ 70% to 80%. Na rĩu ta rĩu tũngiuga arĩmi ta aya mararĩma makorobea, kana na ke twambe tuge ũhoro wa mũno makorobea, tuge andũ aya hatirĩ kĩndũ kĩngĩ makoragwo metereire mwaka ũcio wothe. Ũnjĩre to ta rĩu haro ĩyo nĩ yoka rĩ, nĩ yoka rĩ, gũcoke gũtuĩke hatirĩ handũ mendia rĩ, thukuru matikũrĩha mathirĩ, mũndũ mũrĩa arakuĩte hatirĩ handũ angĩthiĩ kũrĩha mbeca icio na eretereire, na angĩ nĩ marĩte mbeca in advance atĩ nĩ ngwendia makorobea makwa. Ĩyo nĩ haro nene mũno. No nyende kũria thirikari ũndũ wa mbere, andũ aya ona makĩrehaga system ya kuga eTIMS atĩ moke maheo kĩndũ kĩroka atĩ kũmenya nĩ mararuta wĩra andũ aya, tondũ thirikari ndĩhota at this time, kĩũria kĩu wanjũria ũhoro wa reserve kana no tũhote kũiga, ithuĩ twambe maheo that cap, atĩ mũndũ ũcio atakinyĩtie threshold ya kwendia either tani ikĩrĩte ona ongorwo nĩ mirioni 1 gũthiĩ na mbere, akendia thĩ, tondũ andũ arĩa marariraĩ na thoko ĩno ya makorobea ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ aingĩ mũno. Ĩngĩ distribute nĩ ũkuona mũndũ ũmwe ena andũ ta 10 thĩinĩ wa family ĩyo, na andũ acio na mangĩheo cap ĩyo ya kĩndũ ngiri 40 kana 30, at least matirarĩhio magoti macio tondũ nĩo maroka makĩrutaga. Andũ acio nĩ mekũhota gwĩkũria na mahote kwĩbanga atĩ ona rĩrĩa kwagĩa na mathĩna ta maya nĩ mekũhota kwĩbanga, tondũ thirikari ĩyo ndĩhota kũmabanga, ndĩhota kũgĩa na reserve na na ndĩrĩ na capacity ya kũiga ũtonga wa mĩaka ta ĩyo kana wa kwĩhũnia. Kuo no nyende njũrie thirikari, andũ aya matige kuona atĩ no andũ maraingĩra magoti-inĩ, tondũ ũngĩhota kwamba gũka gũtoca mũndũ Mũhũtu igoti atambĩte we kũhũna kũ no twambe thirikari yambe we make sure atĩ mũndũ ũyũ nĩ ahũna, nigetha ahote gũkorwo nĩ ekũhota gũthiĩ kũrĩha kĩ kũrĩha igoti. Na mangĩthiĩ meke study ĩyo tũnyitanĩire nao, moke more data ĩyo, morie atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũyũ rĩ wa makorobea rĩ, angĩgakinya mwaka-inĩ ũyũ wothe, season ĩno ĩkĩanjia rĩ, ahũthĩrĩte mbeca cigana labour yake, angĩgakinya hau angĩtuĩka nĩ gũcoka ekwamba kwĩrĩha rĩ, ekũhũthĩra mbeca cigana mĩeri ĩyo yothe yatarwo nĩ eterera mwaka mũgima rĩ, acoke ekĩrwo mathabu mweri o mweri o mweri rĩ, mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti atakinyĩtie, atarĩ arakinyia mbeca cia ta mirioni 1 gũthiĩ na igũrũ, tondũ watara mĩeri 12 angĩgakinya haha nĩ ekwanjia magetha maya magethetwo. No ta ũrĩa mũndũ ũrĩa mwandĩke thĩinĩ wa wĩra ũratinio mũcara o mweri o mweri o mweri o mweri, we areterera mĩeri 10, mĩeri 12 nĩgetha one maciaro ma wĩra wake. Koguo no nyende thirikari ĩikare thĩ na tũcokanĩrie, tondũ ithuĩ nĩ twa advise thirikari na ĩgatũthikĩrĩria, nĩgetha tũhote kũgitĩra mũrĩmi ũyũ wa makorobea na andũ arĩa angĩ a macani, ona aya iria, nĩgetha tũkamenya atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, production ĩno kana yield ĩno mararuta rĩ, ĩrathiĩ gwa kahinda-inĩ kaigana na marahota kũrĩha magoti handũ haigana atĩa. Matige kũ discourage mũrĩmi wa makorobea ta maya, mamu encourage, na noyo ũrĩhota gũteithia thirikari tũgĩe na reserve citũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Asante sana. Ririkana tũgũikara tũgũtwara kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte, nĩgetha ningĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa anyiti itemi, arĩmi, aikari marauga na ũrĩa mataũkũ igũrũ rĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩgetha Wambui tũtware matũra-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maregariũra. Wambui. Nĩ ngatho mũno, Mũcoki, nĩ tondũ wa ũguo wakorwo ũgĩtũtarĩria na ndereti njega mũno ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio, makĩria mũno tũkĩmenya atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri kana ũtonga wa Kenya nĩ ũmwe nĩ ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩrwo na njĩra nene nĩ indo iria tũkoragwo tũkĩrĩma na gũciendia nja wa bũrũri. Na koguo nĩ ndereti ĩrathiĩ na mbere na kũhutia Akenya aingĩ, makĩria mũno arĩmi. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ toguo tũgũkwĩrĩte, tondũ ũyũ nĩ uge waku, ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria thimũ iria iraingĩra. Na kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũkorwo tũkĩoya imwe cia thimũ iria tũkĩamũkĩrĩte kana iria tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩgetha hihi makorwo kana tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari. Patrick, wĩ mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, no nyende ũkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Patrick. Patrick. Hello? Thiĩ na mbere, Patrick. Hello? Patrick, nĩ tũrakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ũtũhe uge waku. Hello? Patrick, okorwo nĩ ũratũigua, no tũrenda ũkorwo ũgĩtwĩra kĩũria gĩaku kana hihi woni waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Hello? Patrick nĩ twakorwo tũkĩũranwo nake. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki, na nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkunga. Nĩguo nĩ atĩ thandĩ oro ũndũ ũmwe na njarĩ kana mũtutu wa mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Arabu na mũthũngũ ya gũkorwo ĩgĩitĩkĩra nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ gũkorwo kwahoteka kũrĩ na andũ arĩa makoragwo magĩtwara na kwendia indo ciao cia mũgũnda ta macani, kahũa, ũndũ ũmwe na makadamia na avocado, kana nĩmo twĩtaga makorobea, mabũrũri macio mothe ma Arabu. Na kuoguo rĩ, mbara ĩyo yaga kũhorera kana ĩthiĩ na mbere, kũrĩ na arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ megũkorwo makĩherithĩka. No ndĩna wakiri haha, no wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre atĩrĩrĩ, mbara ĩyo ĩrarũo nĩ mabũrũri ma ĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu na thũngũ rĩ, ya gũkorwo njarĩka icio nĩ igũkinya gũkũ bũrũri-inĩ? Njarĩka icio nĩ cigũkinya bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo wakiri Phyllis Wangũi, ndĩ gũkũ mwena wa Kiambu, na mbara ĩno ti njega tondũ nĩ kũ affect mũno arĩmi na exporters na ona Akenya othe, tondũ ũmenye rĩa mbere Iran nĩkuo maguta ma maguta maguta moimaga Iran na mabũrũri macio, na maguta mangĩ affectwo, yani global fuel prices cingĩanjia kũhaica rĩ, ona gũkũ Kenya nĩ tũkũ affectwo. Rĩa kerĩ nĩ export iria cithiaga mabũrũri macio. Kenya nĩ ĩkoragwo na export nyingĩ mũno ya cai. Na nyama nginya mbũri nĩ cira exportwo na kũu, na makadamia na makorobia. Na rĩu rĩ, manjia mbara icio rĩ, nĩũronire ndege ndege itirathiĩ mabũrũri macio, na nginya bara kana korido iria meri cithiaga gũtwara nyamũ icio mabũrũri macio rĩ, nĩ cicokete gũgĩkinya mũico. Na nĩ marakoretwo manjia kwaria na bũrũri wa Iran mweri wa August last year nĩguo tũcoke twanjie export ya cai, na export ĩyo ya cai nĩ 5 billion iria rĩu tũkoretwo tũkĩ lose as farmers gũkũ Kenya, gũkũ Kenya. Koguo rĩ, mbara ĩno rĩ, ĩgũtũma nginya discussions icio cia gũcokia export ya cai kũrĩa Iran ndĩgũthiĩ na mbere. Koguo tũkona economy itũ nĩ ĩgũkorwo na thĩna mũnene mũno, nĩ tũkũhatĩka, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna okorwo mbara ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Gĩakwa kĩa mũico, harĩ ũndũ Kenya ĩngĩingĩrĩra mbara ĩyo, kana ĩyo nĩ mbara ya andũ agima kana gatingĩingĩrĩra? Ĩĩ, ti mbara ya kana gatingĩaga kũingĩrĩra, tondũ Kenya no bũrũri, na koguo rĩ, nĩ wega tũingĩrĩre na twarĩrie, tũhote ona ithuĩ kuga nĩ tũrenda mbara ĩno ĩthire, mahote gũsolve maũndũ mao, tondũ maũndũ macio mena impact gũkũ bũrũri witũ. Koguo nĩ tũronire ona mũnene wa bũrũri akĩarĩria maũndũ maya. No nĩ mbara ĩ difficult gwitũ, tondũ nĩ wamenya mwena wa US na mwena ũyũ wa Iran, mabũrũri macio mothe nĩ arata a Kenya. Koguo rĩ, nĩ wega ona ithuĩ tuge ũrĩa tũngĩkiuga nĩguo mbara ĩyo ĩhote gũgĩthira. Nĩ thank you mũno wakiri nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Nĩguo nĩ atĩ Mũthweri augire hĩndĩ ĩrĩa ndegwa igĩrĩ irarũa, nyeki nĩyo ĩkoragwo ĩkĩgurara, na koguo kwa ihinda rĩrĩ njarĩka icio cia gũkinyĩra bũrũri wa Kenya, na nĩ wakĩigua arĩmi makũgũthwo hanene makĩria tũtegũtara thogora wa maguta kwambatĩra. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Kiambu. Na mbere ya tũikĩirie mũcoki, harĩ mũndũ wĩna kĩũria haha na arenda mũkorwo mũkĩmũteithĩrĩria gũkorwo mũgĩtarĩria ahũri biacara arĩa makoragwo makĩhoka indo iria cirauma nja wa bũrũri, kana arĩa makoragwo makĩrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma na nja, hihi nĩ atĩa mangĩka gũgĩtigĩrĩra atĩ biacara ciao itinahutio na njĩra nene, makĩria mũno arĩa marakoretwo metia indo kuma mabũrũri-inĩ marĩa indo icio cigũkorwo ikĩgererio gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria mũno indo iria iragerera gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makĩrĩ na haro. Ũcio no ũmwe wa eroreri a Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Mi najua mtu nimesafa naye ni mmoja, and it's my mom. Hata mzee ametokea ati yeye kuja nikutrain, sijaona. Mi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo mbavu, hizo mbavu zako, hizo yangu, hizo mbavu zako, mbavu zako inavunja, sawa. I'm a champion and my mama know very well give birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Haha no ngie Garissa Road, 10 minutes drive only kuma Thika Smart City ĩrĩa ĩratuo Duo Carriageway, na mũgũnda witũ wĩ 10 kilometers only kuma haha junction ya Kilimambogo, na barabara ĩno nĩ yanjĩtie gwĩkĩrwo rami. We wonaga tarĩ hinya kwĩgwatĩra mũciĩ waku Thika Smart City, ihinda rĩaku nĩrĩo rĩrĩ. The Havulands Limited tũrakũrehera Serenity Estate Phase 2 Kilimambogo 50 by 100, turakwenderia 400,000, na ũkĩgũra na installment tukakwenderia 450,000, na deposit nĩ 100,000 peke yake. Tũcerere ofici-inĩ Thika Elika Plaza kana Ruiru Town Greek Towers. Thimũ nĩ 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Thengiũ mũno na twacokereria na tabarĩra ya uge waku tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũrĩa tũhutĩtio tũrĩ ta bũrũri wa Kenya kumana na mbara ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri wa Iran. Ririkana Iran ĩratharĩkĩrwo nĩ mabũrũri ngwatanĩro gatagatĩ ka bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Israel, nayo ĩkauga nĩ ĩkwĩrĩhĩria na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya kũgeria kũhĩngĩca ũtonga wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhutia kana ũkĩhatĩka kana kũrakaria bũrũri wa Amerika. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe na hau nĩho tũrokera, tondũ thũgũrĩ ya wendia wa indo, maguta gũkũ bũrũri-inĩ, ũtonga witũ wa bũrũri-inĩ ũkorwo ũkĩhutio na njĩra nene, nginya amwe a andũ aitũ arĩa maikaraga na kũruta mawĩra kũrĩa mabũrũri-inĩ ma kĩarabu onao nĩ mekũremwo nĩ gũkorwo magĩtũma mbeca iria itũmagwo gũkũ bũrũri-inĩ na ikoragwo igĩcangĩra hanene harĩ gũkũra kwa ũtonga kana ikonomĩ itũ ya bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ bũrũri ũyũ wa Iran ũreka nĩ gũtharĩkĩra kambĩ cia Amerika iria irĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ hakuhĩ na bũrũri wa Iran. Na nĩkĩo tuonete nginya imwe cia kambuni cia kwenja na gũthambia maguta kana gũtheria maguta, ta rĩu kambuni ya Saudi Aramco ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, na nĩ imwe cia kambuni iria itwendagĩria maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ĩtharĩkĩirwo kana nĩ ĩikĩirio nduthũki. Koguo wendia wa maguta nĩ ũrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ, na maguta maitũ maya gũkorwo makĩhĩngĩcwo, koguo thogora wa maguta waya gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, Bwana Wagura, rĩrĩa watarĩria wauga rĩu magetha maitũ makorobia mahũa mũno mũno mathiaga na ndege, indo ta macani, kahũa, makorobia, indo iria kaingĩ ithiaga na meri, makiuma harĩa Oman harĩa rũgongo megũikũrũka nginya kũrĩa South Africa macoke mambate mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ, ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩhutia magetha maya na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ meri ndĩkuaga mĩrigo ya Kenya tu, nĩ gũkua mĩrigo ya Kenya ĩgĩikũrũka na yambate nĩgetha ĩkinye Rũraya, nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩũnganagia mĩrigo kuma mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte. Mũcoki kĩrĩa meri njugire harĩa tumaga Mombatha na meri ĩtarĩ nene mũno ĩgathiĩ Salala Oman. Kĩrĩa gĩatũma yage gũthiũrũrũka kuma Mombatha rĩ, nĩ gũkorwo atĩ wa mbere ndĩrĩ na mĩrigo ya kũigana, na wa kerĩ ti njiganu, ti nene kũigana, tondũ ndĩngĩhota gũthiũrũrũka ĩtarĩ na kĩrĩa, ĩtarĩ meri nene ya kũigana. So nĩkĩo ĩthiaga Salala, mĩrigo ĩyo ĩgatukanio na mĩrigo ĩngĩ. Kĩrĩa matangĩka nĩ riba, tondũ container ya makorobia ĩtagwo riba, controlled atmosphere. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ mahehetie makorobia macio magaikũrũkio temperature ya thĩ, na wa kerĩ magakorwo makĩruta ethylene. Ethylene nĩ gasi ĩrĩa ĩtũmaga kĩndũ gĩkũre kana kĩeruhe. Rĩu kwĩruha nĩ gũkũra. So rĩu thĩinĩ wa container ĩyo ya makorobia ndĩngĩkĩrwo indo ingĩ ta nyanya, aca ndũngĩkĩra. Kerĩ, ikorobia nĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ kũrĩo gĩtekũrugwo kana gĩtegwĩkwo ũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, ndũngĩkĩra nyama tondũ ningĩ nĩ gũ-contaminate, hena risk ya contamination. So makorobia maikaraga me maiki, no makorirwo makorobia macio marauma Mombatha mathiĩ United Arab Emirates ta Dubai, tondũ hau nĩ hakuhĩ. So nĩ mekagĩrwo, no mekĩrwo maembe, ona gũtuĩka phytosanitary certificate ndĩtĩkĩrĩtio ũtukanie, tondũ phyto ĩrĩa waneo nĩ KEPHIS, ĩkoragwo ĩ ya makorobia kana nĩ ya maembe kana Nĩ ya tondũ ndũngĩtukania baito ĩyo ĩkorwo ĩkuĩte indo ingĩ kũu thĩiniĩ. So no na wĩigĩrĩrĩki wa kũ declare nĩ kĩĩ gĩ thĩiniĩ nĩ wa mwendia, exporter, shipper, kĩrĩa wamũnengera. By the way, ũmũnengagĩra container ĩyo, akũnengagĩra container, ũgekĩra mĩrigo, ũgaseal na ũkahinga. So kĩrĩa gĩ thĩiniĩ we nĩwe ũĩ na nĩwe waneo baito. So we ndakoragwo na responsibility ya gũkũria nĩkĩĩ watũma wĩkĩre nyama na kĩrĩa hamwe. Aca, we wamũnengera container atware kũrĩa wamwĩra atware. Koguo rĩu yauma Salala ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrũgama handũ hangĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ĩthiũrũrũkĩte, tondũ thĩinĩ wa poti citũ cia mwena ũyũ, kuma rĩu Dar es Salaam ũthiĩ Durban ũthiĩ Cape, poti icio nĩ ikoragwo ciĩ very busy. So ũngĩingĩria gũtuĩka atĩ nĩ ũkũingĩra hau ũcoke ume, nĩ ũgũikara ningĩ makĩria mũno, na hau nĩho hakoragwo hagĩtũritũhĩra, tondũ ona rĩrĩa kũhiana ũguo rĩu kwagĩa haro gũtuĩke makorobia nĩ megũthiũrũrũka rĩ, korwo mabũrũri maitũ ma Afrika nĩ makoragwo me hamwe, ta ũrĩa ta rĩu mũcoki ũngiuma haha ũgĩthiĩ ũthiĩ Rome, bata nĩ ũingĩrĩre Rome, visa yaku ya Schengen ĩragwĩtĩkĩria ũingĩrĩre Rome. No ona waingĩra Rome ũgũthiĩ nginya Rotterdam, bata nĩ waingĩrĩire kũrĩa wahereirwo visa, na ũgũthiũrũrũka mabũrũri macio mothe ma Schengen ũtekũrio kĩndũ kĩngĩ. No rĩu ithuĩ rĩ, ta rĩu korwo ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ hamwe, East African Community, SADC, such that makorobia maitũ kuma Nairobi nginya Cape nĩ thikũ 6 na refrigerated reefer. No rĩu rĩ, makinya gũtuĩkania tu kuma harĩa Namanga, icio nĩ thikũ 7 10, tondũ harĩa maciũria iria ciĩho ũkũrio ciũria nyingĩ, watwara kũ, wathiĩ kũ, nĩkĩ kĩratũma ũgere haha. Rĩu ningĩ tondũ Tanzania ĩ SADC na ĩ East Africa, rĩu ningĩ wathiĩ SADC, ningĩ waingĩra SADC ũciũria. Korwo nĩ tũkoragwo na that direct route kuma Nairobi nginya Cape nĩ thikũ 6, kuma Cape nginya Algeciras nĩ thikũ 16, na Cape kwĩna mĩrigo ya kũigana atĩ ũngĩtwara container ciaku 3 4 ũcitware nginya Cape na thikũ 6 nĩ mũkũiyũria meri na meri ĩyo ĩkũre na ĩthiĩ nginya na thikũ gũgĩkinya thikũ 30 makorobia maku nĩ makinyĩte. No rĩu haha kuma Nairobi nginya Cape ndũngĩthiĩ na thikũ icio 6, ũgũtũra njĩra-inĩ, tondũ gwĩ kũmwe ũragirio ũhĩtũke, gwĩ kũmwe ciũria ndũngĩhota kũhĩtũka. In fact Tanzania kũhĩtũka nĩ hinya, ĩĩ nĩ ũgũtũra mũno. So hau nĩho rĩu korwo Africa nĩ tũkoragwo tũhiana ta Schengen states, atĩ nĩ ũkũhota gũtuĩkania, tondũ bara icio nĩ njega. No rĩu ningĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩ nguhĩ nĩ gũtuĩkania DRC ũthiĩ nginya Cabinda kũrĩa Angola. No rĩu ningĩ DRC gũtirĩ bara, so makorobia ningĩ makwamĩra kũu rĩ matikinya. Njĩra ĩrĩa easiest nĩ kuma Nairobi nginya Cape, na kuma Cape nginya Rotterdam nĩ thikũ 16, ongerera 10 cia kũharĩria, icio nĩ ta thikũ 36, thikũ 40, mweri ũmwe na thikũ 10 makorobia nĩ makinyu. No rĩu Afrika tũtikorwo tũiguanĩte, tũtingĩtĩkĩrania kũhĩtũkia. Bwana Ndung'u, twina ikundi itiganĩte cia kĩwonjoria, kwĩna ECOWAS, kwĩna EAC, East Africa Community, kwĩna yo Mr. Wagura agweta haha SADC. Nĩkĩ gĩtũmaga twage gũkorwo tũkĩnyitana tũrĩ ta gĩtarũ kĩa Afrika, na nginya thoko ya magetha marĩa twendagia rĩmwe na no ĩkorwo ĩrĩ nene gũkũ Afrika tũngĩhũgũkĩra mabũrũri ma Afrika gũkĩra kũrĩa tũrendia na kũrĩa nja? Njuge ũndũ wa mbere, ithuĩ twĩ ta bũrũri wa kana twĩ continent ya Africa, wa mbere tũtirĩ twahota ku understand kana kuona potential ĩrĩa twĩ nayo ta continent ya Africa. Na andũ arĩa monaga bata witũ nĩ andũ acio mena hau nja, America, China na andũ arĩa angĩ. Tondũ ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩrora ũguo, China yũkĩte na rĩti nene mũno gũkũ thĩinĩ wa Africa, tondũ nĩ ĩrona ũtonga ũrĩa wĩkuo, na tondũ mena technology, mena mbeca, mena kĩrĩa kĩngĩ, nĩ mekũhota gũka na ma explore maũndũ marĩa mothe marenda, ũtonga ũrĩa ithuĩ twĩ naguo, ũrĩa ithuĩ tũtangĩhota. O mena capacity ĩyo ya gũka, ongorwo nĩ kinya nĩ minerals icio i gũkũ thĩinĩ wa Africa, moke Menje ongorwo nĩ mineral ta icio, ongorwo nĩ kahũa ta kau, mathiĩ magagathondekere kwao, maka value add macani ta macio, ona ma avocado ta maya mathiĩ magũthiĩ mahihinywo maguta na kũu. No matirenda gwĩtĩkĩra gũka kwanjia kũ invest gũkũ. Rĩu rĩrĩa ũcoke ũrore bũrũri ta wa America ona Europe, othe nĩ moĩ potential ĩrĩa ĩ gũkũ thĩinĩ wa Africa. No ithuĩ thĩna witũ nĩ ũtongoria, andũ arĩa marathana gũkũ thĩinĩ wa Africa. Niĩ no ndĩmahoe kũngĩtĩkĩra mambe macokarĩre o enyewe, mone thĩna wao na macoke mone ũtonga ũrĩa menaguo, ũrĩa maikarĩire, na ũrĩa ona ithuĩ enyewe mabũrũri maya ma Africa tũngĩrutithania biacara na nĩgetha tũhote gũkũrania. O toguo Mr. Wagura oiga thĩinĩ wa Europe atĩ harĩa ũkũingĩrĩra hatirĩ handũ ũtangĩthiĩ mabũrũri macio mothe. Rĩrĩa maikarire thĩ makĩmenya na makĩoya stock yao na kĩmenya ũtonga wao na kũrĩa guothe mangĩthiĩ, tondũ gũtirĩ tũtingĩtuĩka mbogo ya nduĩki ĩrĩa ĩtũraga ĩ iki, no mũhaka kwĩragwo gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ. Rĩu ta ithuĩ, ta rĩu ũtonga ũrĩa wĩ gũkũ Africa kana potential ĩrĩa ĩ gũkũ Africa, ũthiĩ ta haha Congo DRC, andũ acio wa mbere matirĩ kinya na poti handũ atĩ mangĩenda gũtũma mĩrigo yao kana mathiĩ kũrĩa kũngĩ. Already bũrũri ũcio nĩ locked, gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũthiĩ. Ũthiĩ bũrũri ta Ethiopia, still naguo nĩ locked, gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka atĩa, gũtirĩ kĩndũ mangĩhota gũtũma to matirĩ na poti yao. Warora mabũrũri maya mangĩhota kũmenya atĩrĩrĩ, poti iria twĩ nacio thĩinĩ wa Africa rĩ, nĩ tũgũthiĩ Durban, tũke Dar es Salaam, tũke ũhoro wa Mombasa, Lamu na mabũrũri maya mangĩ mothe mena poti haha. Tũikare thĩ ithuĩ tũmenye twĩna Kenya rĩ, ũyũ nĩguo strength itũ, twĩ kĩndũ gĩtagwo SWOT analysis. Angĩkorwo ũyũ nĩguo ũtonga witũ rĩ, na arĩa nĩo mũrenda indo iria mũrenda rĩ, na ithuĩ twĩ nacio rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũthiĩ mabũrũri-inĩ? Tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ DRC, indo nyingĩ ciothe cia kũrĩa marutaga Europe, na indo ici imwe nĩ iria ithuĩ tũtũmĩte tũkoima gũkũ tũgacitũma Europe, twatũma kũu nao magacoka koima kũu igathiĩ bũrũri-inĩ ũcio. China Congo matũmaga, DRC matũmaga mbaũ ciao igathiĩ kinya China, magathiĩ magathondeka mbaũ, magathiĩ magathondeka furniture, ithuĩ tũgacigĩra kũrĩa, tũkagũra na thogora ũmwe mũritũ mũno, tũgacoka ithuĩ tũkenderio. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ hatirĩ handũ tũngĩũka tũikare thĩ, mabũrũri maya tũikare thĩ, ti kuga tũtirĩ na mabundi maitũ me gũkũ, andũ tũngĩhota gũthondeka furniture, tekinoronjĩ ĩyo nĩ twĩ nayo, tũkũhota ona harĩa hangĩkorwo ĩtigarĩtie nĩ tũkũhota yũke na tũmĩrekebishe hanini, quality ĩyo ĩrenda ĩhote indo citũ gũ consume ũrĩa ciagĩrĩire. Koguo rĩrĩa ithuĩ tũkamenya atĩ ithuĩ ũtonga ũrĩa tũikarĩire, tondũ ta rĩu kinya ona ongorwo nĩ indo cia kũrĩa maguta mothe, gũtirĩ kĩndũ Congo menakĩo na thaa ici biacara ĩrĩa ĩ Congo, tiga ũhoro wa minerals, thoko ĩrĩa ĩ kũu tiga nĩ haro na kabũrũri gataũni kamwe ke hau getagwo Goma ke hau ũguo, nĩho haro ĩhacĩire. Thĩna ũrĩa wĩ kũu nĩ mũingĩ mũno, na indo iria marenda ithuĩ twĩ nacio, no ithuĩ tũtingĩhota, gũtirĩ andũ amwe maramenya kũrĩa thoko ĩyo ĩrĩ. No rĩrĩa maingĩra ta rũhonge nĩ rũrũ rwa Chamber of Commerce, nĩ tũkũmonia kũrĩa thoko ici ciothe irĩ na ũrĩa tũngĩmatonyia kũu, ũrĩa tũngĩthiĩ ona ongorwo nĩ kũmathondekera, ongorwo nĩ mũtaratara ũrĩa megũthiĩ, ona ongorwo nĩ thikũ 5, wiki ng'ima, magathiĩ makona potential ĩrĩa ĩho. Ta rĩu last year Mũriũki tũrarĩ na andũ maraumĩte Malawi, marokĩte gũkũ Kiambu County kwamba kuona ũrĩa cooperative cia kahũa na macani irathiĩ na mbere, makarĩhĩrwo nĩ thirikari yao mũndũ makĩria ya ciringi 250,000 per person, makaheo magoka marĩ andũ 20, mone cooperative citũ cia iria irathiĩ atĩa, cia macani na cia kahũa, tondũ marora ũrĩa kũrĩa kũrathiĩ, ithuĩ twĩ mbere kũndũ kũnene mũno twĩ ta Kenya. Rĩu rĩ, tũtangĩũka tũcokanĩrie ũguo na ithuĩ ta bũrũri witũ wa Kenya, tuoe thirikari ya mbere tũthikĩrĩrie, tuge nĩ tũrenda gũtwara arĩmi aitũ nao mathiĩ ma benchmark na bũrũri wĩ haha, ta rĩu ngorwo nĩ ta kũu Congo, Malawi, Mozambique, mabũrũri macio kinya kũrĩa Ghana na Angola, mambe mathiĩ mone atĩrĩrĩ, mabũrũri maya rĩ marĩmaga indo ciao atĩa, arĩa mena koko rĩ yao marendia kũ, nĩ atĩa tũngĩcenjania biacara ici, nĩgetha ona ta rĩrĩa haro ciana kũu ciarũo rĩ, ithuĩ nĩ atĩa tũngĩhota kũgũra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. Tau nĩ njokagĩria bũrũri wa Uganda ngatho mũno, tondũ bũrũri wa Uganda nĩ matũgũragĩra indo nyingĩ mũno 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 mũno. Kinya ngari ikiuma mabũrũri mangĩ ma nanja ciũkagĩra port ya Mombatha. Ongorwo nĩ maguta macio, tiga rĩu kũragĩre na gathĩna, ũkaigua nĩ meciria ũrĩa megwĩciria mathiĩ bũrũri ũngĩ. Maũndũ macio mothe tondũ nĩ tũikare thĩ atĩ tũ trade ĩno tũmĩtaga inter trade business, ona nyamũ ĩno ciĩtagwo border tariffs cia ciarehe thĩna, ihingũrwo nĩgetha tũhote kũruta biacara. Thirikari ĩtige kuona atĩ he maũndũ mangĩ marathiĩ haya na mbere. Tũhingũrĩre andũ aitũ mahote kũruta biacara. Bata nĩ megwĩkĩrĩrwo policy iria ciagĩrĩire, no bũrũri witũ tũtigatuĩke tũgũthĩna twĩna ũtonga ta ũcio twĩnaguo, kana ona mabũrũri ma tũrigicĩirie namo. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka. Asanti. Nĩ ũhoro wa kũmakania, tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio haha atĩ mbaũ irauma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo igathiĩ nginya bũrũri wa China, igacoka igoka gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na goro take. Twambe tũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio wambuia, tũtware matũra-inĩ, tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Nĩ ngatho mũno, Mũcoki, nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega mwena ũcio, na makĩria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrora hathara ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩkorwo ũgĩthiĩ makĩria mũno kumana na mbara iria iragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ, ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena, ndĩrenda tũthiĩ, ndĩrenda tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩa mauma makorwo magĩkinyia thĩinĩ wa studio citũ, bwana Wawerũ Nũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoragwo thũgũrĩ-inĩ ya nyama gũkũ bũrũri-inĩ na makoragwo makĩendia nyama nja wa bũrũri, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe, agĩkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa ũndũ ũyũ ũmahutĩtie, kana ũrĩa mbara ici iria irathiĩ na mbere ikĩmahutĩtie makĩria mũno thũgũrĩ-inĩ ya nyama. Wawerũ, okorwo nĩ ũranjigua, no tũtarĩrie hihi ũrĩa maũndũ maikaire thũgũrĩ-inĩ ĩno, makĩria mũno mahinda-inĩ maya mbara ĩragĩthiĩ na mbere? Nĩndĩrakũnyita. Wambui, nĩ ũranjigua? Nĩ ndakũigua, thiĩ na mbere. Yeah, thengiũ mũno. Mbere nyambe njũnge mũhera nĩ tondũ nĩ ngorĩirwo gũkorwo ndĩ studio mũthenya wa ũmũthĩ ngĩtarĩria moritũ marĩa tũcemanĩtie namo ta industry ya nyama nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. Actually, ona ũndũ ũrĩa ũtũmire nemwo nĩ gũkinya studio ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩgeria gũtabania ũrĩa mĩrigo ĩrĩa ĩkoretwo ĩtegũthiĩ, ũrĩa tũngĩhota kuona njĩra ya kũmĩtwara. Wa mbere, industry ya nyama nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene nĩ ũhoro ũyũ wa mbara ĩno, nĩ gũkorwo kũrĩa mũno mbara ĩno ĩcacĩire mwena wa Middle East nĩkuo tũtwaraga nyama, na kũringana na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere kuma mũthenya wa Saturday, mabũrũri marĩa maingĩ tũtwaraga nyama ta bũrũri wa United Arab Emirates, bũrũri wa Abu Dhabi, or rather bũrũri wa Kuwait, bũrũri wa Oman ona Bahrain, nĩ kũhutĩtio na njĩra nene nĩ tondũ nĩ makoretwo onao makĩhũrwo na bomu, na nĩ ũndũ wa ũguo ũgacũngĩrĩria gũkorwo makĩhinga njĩra ciao cia ndege. Nĩ kuga kuma mũthenya wa Jumamothi nginyagia ũmũthĩ, gũtirĩ ndege ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ũmwe wa mabũrũri macio marĩa tũtwaraga nyama, na ũguo nĩ ta kuga nyama cio mũthenya wa Friday iria ciagĩrĩirwo gũthiĩ Saturday na iria ciaharĩirio Saturday ciagĩrĩirwo gũthiĩ Sunday, ciothe gũtirĩ nyama ithiĩte. Ciothe ciĩ cold rooms mathaa-inĩ maya. O ndagĩka ĩno ũngĩthiĩ iganda ciothe iria citwaraga nyama cia export mabũrũri macio ma Middle East, barafu othe nĩ ciũire nyama, na andũ thaa ici nĩ kũrigwo mararigwo megwĩka atĩa na nyama. Nĩ tũronete atĩ tondũ nĩ airspace cirahingĩtwo na ũhoro wa kũhũthĩra maria, meri iria igeragĩra iria-inĩ ndũrambĩte kũhingwo, nĩyo option ĩrĩa tũrecirĩtie tũngĩkorwo nayo, na Na tũgakorwo tũkĩharĩria nyama icio rĩu gũci freeze na gũciũmithia na njĩra ya ũrĩa na njĩra ya ũrĩa cingĩthiĩ na meri. No ningĩ gũgĩkinyia mathaa ma 4:30 ũmũthĩ, twanyita ndũmĩrĩri ĩngĩ ningĩ kuma kũrĩ kambuni ya meri ĩrĩa ĩtũtwaragĩra nyama mabũrũri-inĩ macio ĩtagwo Maersk Line, na matwĩra already nĩ mekwamba kũrũgamia ũkui wa indo kuma Mombatha igĩthiĩ mabũrũri-inĩ macio, na matwĩra twambe tũtige gũthiĩ na mbere na kũharĩrĩria nyama icio. Noguo nĩ ta kuga nyama ciothe iria ciathĩnjĩtwo mũthenya wa gatano na mũthenya wa Jumamothi cirĩ o barafu-inĩ, na cigũthiĩ na mbere gũikara barafu-inĩ nginya andũ magĩe na ũhoro wa kuona nĩ atĩa kũngĩkwa. Na rĩu tũtingiuga atĩ nyama icio nĩ tũgũciendia gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tondũ tũngĩrora nyama iria ithĩnjĩtwo mabũrũri-inĩ ithĩnjĩtwo kambuni icio ciothe nĩ nyama makĩria ma tani 100. Tani 100 nĩ nyama nyingĩ iria ona angĩkorwo no twende gũkorwo tũgĩciendia thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ itingĩhoteka kwendeka, tondũ nĩ nyama cia mbũri na nĩ mbũri cia size iria itarĩagwo gũkũ bũrũri-inĩ mũno, tondũ nĩ tũkoragwo arĩ tũbũri tũnini twa kuma mĩeri 6 nginya mĩeri 18. Koguo nĩ kabũri kanini katangĩhota kwendeka thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa tũĩ mũno mũno nĩ thoko ya nyama choma, na kanyama kau ti kanyama kangĩkorwo gagĩtuĩka nĩ gegũcinwo na karĩo ta nyama choma. No ona kũngĩkorwo no gũkĩhoteke ũguo, tani 100 nĩ nyama nyingĩ mũno, na koguo as we are speaking now nĩ atĩ andũ a nyama kana industry ĩno nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene mũno mũno nĩ ũhoro ũcio wa mbara ĩyo. Tũtarĩrie, ndiũ kana nĩ ũgũtũigua, nĩ ũratũigua wega. Ũtũtarĩrie kũngĩkinya handũ nyama ĩno ĩbatiĩ ũtwĩre ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikara thito kwa ihinda rĩigana atĩa, kana nĩ harĩ timeline ya ũrĩa ĩbatiĩ gũikara nĩgetha gweterera kuona kana hihi maũndũ nĩ megũkorwo makĩhingũka. Nyama ĩno o ta ũrĩa twaugĩte kiumia gĩthiru nĩ atĩ gũkoragwo na njĩra igĩrĩ cia kũharĩria nyama, na wa mbere nĩ nyama ĩrĩa ĩthiaga na ndege, na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthĩnjwo kwa ũingĩ, na nĩyo twĩ nayo ĩrĩa ĩkoragwo ĩharĩirio na kũigwo temperature-inĩ cia kuma 0 nginya -1, na nyama ĩyo ĩikaraga nginya thikũ 14. Ta kuga atĩ ĩngĩkĩria thikũ 14 nĩ yarĩkia shelf life yayo, na ĩtangĩkwo ũndũ ũngĩ wa gũtũma rĩu ĩhote gũikara makĩria, no hakorwo hena thĩna. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩkwo rĩu angĩkorwo thĩinĩ wa thikũ ta 2 3 iguo ciũkĩte matigũkorwo makĩhingũrĩra ndege ikorwo igĩthiĩ, nĩ kuga nyama ĩyo yagĩrĩirwo kũigwo barafu-inĩ ĩhĩhio biũ nginya degree -18 na thĩ, na nĩgetha ĩkorwo ĩ frozen, na nĩgetha yatuĩka frozen ĩcoke ĩpackagwo na ĩcoke kũigwo thĩinĩ wa cold room. Nĩ ta kuga atĩ nyama ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ thĩinĩ wa cold room, ĩkorwo ndĩrendeka, na tondũ ti andũ aingĩ mũno mendagia nyama ĩyo ya frozen, nĩ ĩgũtake kahinda kanene mũno ĩgĩgatuĩka nĩ ĩkwendio, ona ya freezwo nĩ ĩgũtake kahinda kanene mũno gũkĩra ũrĩa ĩngĩrendekire ĩ chilled ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩendeka. Na koguo ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũgũkorwo ho. Ti atĩ nyama ĩyo no ĩthũke tondũ ĩkĩrĩ o barafu-inĩ, no ĩfreezwo na yatuo frozen ĩigwo thĩinĩ wa barafu na ĩhote kwendio, ĩyo yambie kwendio kahora kana yambie gwetherwo thoko ya frozen. Na still no ũraigua thoko ya frozen tũra depend na meri iria onacio ciambia kũhingwo, kwamba tũcige barafu-inĩ citũ nĩgetha rĩrĩa kũrĩhingũka nyama icio cituĩke nĩ cigũtwarwo ciĩ in frozen form. Koguo rĩu ihinda rĩrĩ mũtirathĩnja kana? Kuma iga Iganda ciothe atangĩkorwo rĩu nĩ ũndũ wa gũthĩnja nĩ ũndũ wa thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ, thoko ciothe ciambĩte kũrũgama. Aha. Tukĩrĩkia nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria, no nyende hihi tũtarĩrie matanya marĩa mũrĩ namo mũrĩ ta andũ arĩa mendagia na nja wa bũrũri. Matanya marĩa twĩ namo nĩ atĩ mbara ĩno nĩ ĩgũkinya handũ ĩgĩe na kũiguithania, tondũ gũtangĩtuĩka ũguo nĩ kuga atĩ andũ nĩ mekwamba gũikara mũno mũno, tondũ iganda ici nĩ ikuĩte aruti a wĩra aingĩ, nĩ mekwamba gũikie matekũruta wĩra, tondũ atangĩkorwo kĩganda kĩ wega ũhoro-inĩ wa gũthĩnja na kwendia nyama gũkũ bũrũri-inĩ, of which andũ acio nĩ aingĩ mũno na nyama iria ithĩnjagwo gũthiĩ export nĩ nyingĩ mũno. Koguo kũrĩa ũrĩa tũgwĩka no kũhoya tu, tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũhoro wa mbara ĩyo gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti igũrũ rĩayo. Tũhoe nĩgetha matuĩke a kũiguithania, na matuĩka a kũiguithania nĩgetha andũ magĩcoke gũcokereria wĩra. No in the meantime ũrĩa rĩu tũreka nĩ kĩrĩa kĩnini kĩrathĩnjwo na gũtwarwo thĩinĩ wa thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ, kĩu nokĩo rĩu ũcio noguo wĩra tũraruta. No aruti wĩra aingĩ kuma ira iganda-inĩ ici ciothe nĩ mambĩte kwĩrwo mahurũke meterere itua rĩu rĩngĩ. Aha, mbere ya ngũrekereirie bwana wa Werũ rĩ, no nyende tũthathaũrĩre oro hanini mbeca iria cirakorwo ikĩũra o mũthenya kumana na mbara ĩno, makĩria mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro nĩ wĩgiĩ wendia wa nyama. Ndĩrenda ũtũquantifyre mbeca iria ikoretwo kana bũrũri ũrakorwo ũkĩũrwo nĩcio rĩrĩ wendia wa nyama ũkore ũrũgamĩte gũkorwo tũkĩendia nyama nja wa bũrũri. Tũkĩaria ũhoro wa tarĩu gũkũ ngoragwo gũkũ gwĩtagwo Juja, on average nĩ tũkoragwo o mũthenya kĩganda kĩu kĩenyewe, kĩganda kĩu kĩenyewe nĩ gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra wa kĩndũ ta kuma mirioni 1 mbeca cia Kenya, na nyama iria irathiĩ thĩinĩ wa export, tondũ on average ikoragwo arĩ tani 50, tani 50 ũngĩrora in terms of dollars, icio nĩ dora 360 o mũthenya kĩganda kĩmwe, $360,000. Kĩu nĩ kĩganda kĩmwe. Ũngĩtara twĩ na iganda 6 thĩinĩ wa Kenya, nĩ ũkuona nĩ dora mirioni 160 o mũthenya irora. Ĩyo nĩyo income ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩingĩra, kana ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrutĩka thĩinĩ wa iganda icio. Koguo nĩ mbeca nyingĩ mũno, na ningĩ ũhoro wa aruti a wĩra nĩ aingĩ mũno mangĩkorwo mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ngatho mũno bwana wa Werũ, na angĩkorwo nĩ tũgũkũbatara rĩngĩ no tũgũkorwo tũgĩethana nawe tũgĩthiĩ na mbere na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ, na no wega gũgĩkwĩra atĩ nĩ twamũkĩrire ndũmĩrĩri yaku na wega, na tũgagĩthiĩ na mbere na kũmwendera wega tũgĩkĩhoka atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na nĩgetha mũgĩcokererie biacara-inĩ cianyu. Mwĩroreri wa Inooro TV, tũkwamba tũikĩrie oro hanini tu, no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩcokereria na uge wa aikari a kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua nao marauga atĩa, tukimenya atĩ kaunti ici tũrakorwo tũkĩhungura nĩ kaunti iria cikoragwo cigĩkĩrĩra mũno ũrĩmi-inĩ, na nĩ imwe cia kaunti iria magetha mao makoragwo magĩtwarwo nja wa bũrũri nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Atongoria mbunge-inĩ ya Kiambu kuorota thirikari nene nĩ kũmagagia. Thirikari kwambĩka gũcokereria mũtitũ wa Ororua ĩkĩũria ũnyitanĩri wa mũingĩ. Tabarĩra-inĩ ya matũũra tũramũrĩka kĩhumo kĩa itũũra rĩa Gatitũ Nyĩrĩ. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkwendaga gwĩka Sabi? Himesh, nĩ ndakena nĩ woka. Nĩ ũndũ wa kĩ? Wagĩra kĩ? Rĩu ngemi ticio irauma na mũciĩ, nĩ ũnyui wa njohi ũraumania na mũciĩ. Na nĩ kĩndũ tũngĩta na gĩthũngũ time bomb. Nĩ twacokereria twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndĩramenyithio twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Thauri Mbogo nĩ aranĩirie na anyiti itemi na aikari mwena ũcio. Tũthikĩrĩrie ũrĩa marauga igũrũ rĩa mbara ĩno ya Iran na US. Thengi muno na ũrakinyamũkĩra wega kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran na Israel, na tũkĩrore ũrĩa ĩrahutia kana ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhutia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria nginyagia thũgũrĩ wa indo itiganĩte iria irakiuma bũrũri macio na iria ikiumaga gũkũ bũrũri-inĩ igĩthiĩ bũrũri-inĩ mabũrũri-inĩ maya makĩria marĩa marahutio nĩ mbara. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkona mũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya agĩtũre hihi ta mũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũrona ta makũhutio nĩ mbara ĩno ya bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran? Marĩtwa angĩtwo Edmond Kĩmaro wa Gathiru. Nĩ tuge atĩ mbara ĩno ya USA na Israel makĩrũa na Iran nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ mabiacara maingĩ mũno, mũno mũno mwena ũyũ wa East Africa. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mbara ĩno nĩ gũtũma thogora wa maguta ũthiĩ na igũrũ mũno, nĩ ũndũ nĩ tũrĩ Kenya tũgũra maguta maingĩ mũno kuma Middle East. Koguo na nĩ tũraigua atĩ Iran nĩ ĩrahingire handũ ĩtagwo Strait of Hormuz. Koguo meri nyingĩ itirathiĩ mwena ũcio, nĩ gũthiũrũrũka irathiũrũrũka. Tũkona atĩ rĩu thogora wa maguta nĩ ũkũhaica igũrũ nĩ ũndũ wa transport cost. Kũrĩ mbara mwena wa shipping harĩ ũndũ wa insurance wetagwo war risk insurance. Koguo war risk insurance nĩ gũthiĩ na igũrũ, koguo thogora wa gũ transport maguta kuma kũrĩa Kenya ĩragũra gũka Mombatha nĩ ũgũthiĩ na igũrũ. Na woka na igũrũ rĩ, tũkuona atĩ ona local retail prices cia maguta nĩ igũthiĩ igũrũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ Kenya ũrĩa ĩragũra a barrel of crude oil, thogora ũcio nĩ ũgũthiĩ na igũrũ tondũ nĩ ũndũ wa mbara. Nĩtũronire Saudi Arabia nĩ mara-affectirwo nĩ mbara ĩno tondũ Iran no maragĩikia matharaita na kũu. Koguo generally price ya crude oil nĩ ĩgũthiĩ na igũrũ na transportation cost nĩ ĩgũthiĩ na igũrũ. Koguo Kenya nĩ tũramenya in a couple of weeks atĩ tũrĩgũraga maguta kuma petrol station retail marĩ goro gũkĩra ũrĩa tũragũra rĩu. Na tukirora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, thirikari ya kana bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgĩtwara macani mwaka wa 2024 wakorirwo ũgĩtwara macani ma ciringi bilioni 4.6 bũrũri-inĩ wa Iran. Nona ũndũ ũyũ twakũhutia thogora wa macani na mũrĩmi nĩ atanyĩtwo gũkorwo rĩngĩ akĩhutio nĩ maũndũ maya. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, Iran warĩ bũrũri ũrĩa mũnene mũno wagũraga macani ma Kenya, no 2024 rĩ nĩ kwagĩire na gathĩna tondũ harĩ kambuni ya Kenya ya exportire macani ĩkĩmeta premium, no macani maya marĩ low grade. Koguo thirikari ya Iran mokire makĩmenya ndeto icio, na makĩra thirikari ya Kenya hena ungumania harĩ wendia wa macani, na ũrĩa mekire mwena wa ũrũ nĩ manyitire andũ acio marĩ meka maũndũ maya makĩhandĩrwo cira igoti-inĩ magĩtuĩka prosecuted. No Kenya rĩ kinya ũmũthĩ rĩ Andũ aya marĩ na maũndũ macio ma ungumania matirĩ manyitwo. Koguo thirikari ya Iran ĩkiuga ndĩkagũra macani Kenya, na kinya ũmũthĩ tũtiendagia macani ma Kenya Iran. Koguo nĩ tuge market ĩyo nene ya Iran kuma 2024 tũtiendagia macani kuo, na tũngĩaga kwendia macani na kũu market ĩyo nene rĩ, naturally mũrĩmi nĩ akũ affect, nĩ ũndũ nĩ tuonire bonus ũrĩa yagĩũkire na maũndũ ta macio mamwe nĩmwe makosaga maũndũ ma poor bonus payment. Koguo bara ĩno ndĩnatũma in general nĩ tuge atĩ nĩ haicia, nĩ kũhaicia, nĩ kũ affect directly maũndũ ma macani between Kenya na Iran, nĩ ũndũ wa harĩ na ndeto icio cia ungumania 2024. No overall, o toguo ndauga atĩ shipping cost nĩ ikũhaica. Koguo na tũngĩendia majani UK rĩ, thogora wa majani nĩ ũgũthiĩ na igũrũ nĩ ũndũ wa shipping transport cost, na koguo definitely no ĩka affect ũrĩa bonus ĩkarĩhwo mũrĩmi, yes. Thengi muno. Nĩ wakĩiguĩra ũrĩa mũkenya wa kawaida agũkorwo akĩhutio nĩ mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika ĩgĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran, na gakiuga atĩ kana mũkenya agĩkorwo akĩhutio na njĩra ya gũkorwo atĩ maguta, thogora wa mũtũrĩre, thogora wa maguta nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ kana mbara ĩno ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Na kuma gũkũ mwena wa Ũthaya ngĩcokia Moro studio, ngetwo Thĩuri wa Mbogo. Thengi mũno, Theuri Mbogo, nĩ gũtũmenyithia uge wa mũthuri ũcio. Nĩ raiguĩka nĩ arataũkĩrwo nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gatagatĩ ka mbara ya bũrũri wa Iran na mabũrũri ma Amerika na nginya bũrũri wa Israel. Tũkĩrĩkĩrĩria na ithuĩ na ageni arĩa ndĩ nao mwena ũyũ, Bwana Ndung'u, harĩ kĩũria Wambui egũthomete mũkĩra ũrĩa wa studio igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũkwandĩkĩte ndũmĩrĩri akĩũria igũrũ rĩgiĩ mĩrigo ĩrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, arĩa already metĩtie mĩrigo rĩ, na hena mĩrigo maita merĩ, hena ĩrĩa ĩtaumĩte na ĩrĩa already ĩrarĩ njĩra ĩgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ acio megwĩka atĩa? Njuge ũndũ wa mbere, ithuĩ twĩ ta rũhonge rwa Chamber of Commerce, twĩna wabici kũrĩa bũrũri wa China. Nĩ tũcoordinataga na ta rĩu no aigua nĩ niĩ ndũgamĩrĩire thoko ĩyo thĩinĩ wa andũ arĩa maratwara indo na arĩa maragũra indo rũhonge-inĩ rũrũ rwa Kenya Chamber of Commerce. Ũrĩa tũrekire Saturday, twarĩkia kũmenya ũhoro ũcio, nĩ twaririe na wabici itũ ĩ kũrĩa China, Changsha, na tũkĩmera indo iria ciothe ikũharĩrĩirio gwĩkĩrwo thĩinĩ wa meri kuma Sunday na mũthenya wa ira, ciambe irũgame immediately kinya twambe tũmamenyithie na tuone ũrĩa tũkũmonita haro ĩno kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ. Kaba customers aitũ kana members aitũ ma incur cost nyinyi ya warehousing gũkĩra hihi maigue he indo ciao igũkaga, meri yao nĩ yũrire kana nĩ yahũrirwo iria-inĩ, kana indo ciao nĩ ithire na itiramenya ũrĩa irathiĩ na mbere. Koguo already ta ithuĩ nĩ tũcoordinatĩte na wabici itũ ya China ona ya Dubai, tũramera immediately, tondũ ona Dubai wambire kinya airspace yothe ĩkĩrũgama, magĩsuspend meri na ndege ciothe, iharo ciothe cia ndege marũgamirie makĩria ya 250 kĩrĩa airlines iria igũaga thĩinĩ wa Dubai. Tukĩmera icio ciothe ciambe irũgame tondũ ndege itirathiĩ na meri cikambe gwĩka atĩ. Koguo rĩrĩa mũndũ e rũhonge-inĩ rwa Chamber of Commerce, nĩ tũhiũhaga kũmahe update immediately ya ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri, tondũ twĩna tũnyitanĩte na honge ingĩ cia Chamber of Commerce ĩmwe ĩmwe 167 thĩinĩ wa thĩ. Koguo ũrĩa wothe kũrathiĩ thĩinĩ wa thĩ, ongorwo kwĩna ũndũ ũra affect biacara thĩinĩ wa thĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya na tũka advise andũ aitũ ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka. Asante sana, Bwana Ngura. Tukĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ value addition, kũrĩ ũndũ tũngĩka nĩgetha tũtigage kwendia raw materials, tukageria kuongerera value gũkũ bũrũri-inĩ, nĩgetha nginya thogora ũkambatĩra igũrũ, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria arĩmi na athondeki a maũndũ maya? Ũhoro wa kuongerera value na njĩra ya makorobia no gũgĩthondeka maguta, na gũthondeka maguta ona gwĩ value addition gũtiteithagĩrĩria mũno mũrĩmi ũrĩa ũrĩmire makorobia, tondũ makorobia watua ũkĩendia fresh me goro gũkĩra ũkĩenderia Ũrĩa ũrathiĩ kũhihinya maguta, tondũ mũro wa nĩgetha ũhihinye maguta rĩ, makorobia no nginya makinyie dry matter ya kuma 26 gũthiĩ na igũrũ. Neyo nĩ ikorobia ndũngĩhota gũtũma na nja, tondũ dry matter ya mũico, dry matter nĩ ikorobia ũrĩa rĩeruhĩte, rĩgĩkinyia 24, hau nĩho ha mũico nĩgetha ũtũme na nja. Mendaga 22, 24, so average nĩ 24. Mahĩtũkia hau, ndũngĩtũma na nja. Rĩu raini cia maguta igĩũka, ciokĩte kũmanage waste kana kũmanage kĩrĩa kĩauma pack house, kĩrĩa gĩtanetĩkĩrĩka, magathiĩ gũthondeka maguta. No rĩu rĩ, nĩ ciaingĩhire mũno, tondũ twĩna raini ta 54, na thĩinĩ wa icio 54 kwĩna ingĩ mena raini igĩrĩ, ithatũ, inya. So nĩ demand ya gũthondeka maguta ĩ igũrũ mũno, ĩkahota ĩkahĩtũkia makorobia marĩa twĩnamo mangĩhũthĩka. So nĩ marathiĩ direct nginya mĩgũnda-inĩ, magakĩgũra na magathiĩ kũhihinya maguta. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka, tondũ tũhihinye maguta, tondũ rĩu tũtirakĩendia kũrĩa mũrĩmo, tũhihinye maguta, ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka thĩinĩ wa kũhonokia mũrĩmi atige gũkĩũ makorobia mothe matige gũkĩũra, tondũ nĩ waigua mũgũri wa maguta ndangĩũka kũgũra ũndũ ũmwe na mũgũri wa fresh, tondũ wa fresh nĩ agũraga goro gũkĩra wa maguta. Rĩu nĩgetha tũhote kũhonokia mũrĩmi, Chamber of Commerce nĩ gũtũteithia makĩria nĩgetha tũhote kũhingũra makĩria thoko cia China, thoko ya India na thoko cia Malaysia, tondũ icio rĩ itikĩrĩ na thĩna, tondũ tũtiragera Suez Canal, na tondũ rĩu icio tũracoka iria-inĩ rĩrĩ inene rĩa Ũhĩndĩ, nĩ tũkũhota gũkinya China, nĩ tũkũhota gũkinya kũu kũngĩ. Thoko icio ingĩhingũka rĩ, na ikorwo na demand ĩkorwo ĩ igũrũ rĩ, nĩ tũkũhota kũgũra makorobia gũkũ na tũtũme kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ Chamber of Commerce ingĩenda kũrora nĩ atĩ itunda rĩa ikorobia kuma Kenya kũingĩra India rĩgũthagwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 33. So na ikorobia rĩrĩa riumĩte Tanzania, tondũ Tanzania nĩ least developed country, rĩingagĩra free, no Kenya nĩ developing country na tũrĩhaga igoti rĩu. So ikorobia rĩa Tanzania ũringaite na ikorobia rĩa Kenya, ikorobia rĩa Kenya rĩna goro mũno, so rĩtingĩhota kũgũrĩka angĩkorwo rĩa Tanzania rĩ haha, na tũkĩna tũrakiuma Dar es Salaam kana na Mombasa. So tũngĩrora Ministry ya Trade ĩgĩtie, tondũ tũkĩgũraga ndawa nyingĩ kuma India rĩ, kaĩ matangĩgĩtũ reciprocate, matwehererie igoti rĩu nĩgetha tũhote kũingĩra India, tũhote kũingĩra Malaysia, tũhote kũingĩra China? Asante. Tondũ wa thoko ĩno ĩngĩ nĩ ĩkĩrehire thĩna. Thengi mũno. Second 10. Ngwendaga njuge ũhoro mũthuri ũyũ agweta bũrũri wa India. Mweri wa Januari nĩ tũrarĩ na kamweke na tũrathiĩ bũrũri wa India kũrora ũrĩa mangĩtũhe tũhingũre thoko ĩyo ya kwendia makorobia, na nĩgetha tarifu ĩyo kana igoti rĩu mararĩhũra rĩgerio gũikũrũka rũkio hanini, kana ona matwehererie, na nĩhota mahote kũrĩa. No in return matũria na ithuĩ he machinery ciao menacio nyingĩ mũno, marenda tũrore kana no tũmagũrĩre na nĩgetha tũhote. No ũhoro ũcio no tũrathiĩ naguo na mbere na tũrore kana nĩ tũkũhota kũingĩria thoko itũ ya makorobia thĩinĩ wa India through the Chamber of Commerce. Asante. Thank you. Thengi mũno. Ngũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkinya gũkũ studio. Ageni arĩa nyuma nao mũkĩro ũyũ wa studio nĩ Joseph Wagura, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa endia a makorobia, na mũno makĩria makorobia marĩa mathiaga nja ya bũrũri. Ũcio ũngĩ nake nĩ Richard Nung'u, nĩwe chairman wa kĩama kĩa onjoria Kenya National Chamber of Commerce thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũkinyie hau nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma Ikua wa Mbuci na mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ngũikie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha nake Wambui akugĩre ũhoro. Na niĩ mwena ũyũ nĩ gũcokeria ngatho eroreri othe a Inoro TV arĩa makorwo makĩaranĩria na ithuĩ na gũtũhe woni wao makĩria mũno wĩgiĩ ndereti ĩno, na makĩria mũno arĩa marakĩruta wĩra kana arĩa marutaga wĩra wa kũrehe ona gũtũma indo nja wa bũrũri. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, nĩ tondũ tugaga ũyũ nĩ uge waku. Ngĩkwendithĩria kiumia kĩega, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Wĩ wa bata.